Tale muringiti wa goadena Kotirio doña coreana gesiko Kotirio doña coreana gesiko Ne que anda que moquera ganoro rutana te mama gadie mueda Maquiña neriación aquí otonga Magakuraya Arume Arume Indo ikiona gone gayo Dina wana gone arume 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 Ona kono kwena dina Arume hatuwe zeki Nora iwa kama uangere Hatuwe zeki nani Ne matokaga norire Taniano ne matokaga norire Ne dikoisi ne kore marahekesa Magadie hoko marugu Gemisiamo nati nyinge takirero madikoine Ondoro mene alevera morito Ondoro mene alevera morito Eane siari mea siana siake siambere Akuwe madina mao Motumia wake na siana nowe masodereiye Arume Arume Indo ikiona goni gayo Dina wana goni arume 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 Ona kono kwena dena Arume hatuwe zeki Sio siri Hatuwe zeki Arume neo matura ya mesie Arume neo matura ya mesie Nga yale bere Olehera siana misi Waine ya kule divina Ondoro metana wake Ukirite wale ni kurosi Otaivia Hatu choki nani Taiva maradi maga Arume Taiva maradi maga Arume na wajenanio Arume matiti kete Merigo na joherera Tehogo hea Arume Sia kulea na sia witanga Arume Arume Indo ikiona goni gayo Dina wana goni arume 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 Ona kono kwena dina Arume hatuwe zeki Eni Sio siri Hatuwe zeki Skia nani, skia Chua Etago Jackson Kivande Aruru itago Arume hatuwezeki Arume hatuwezeki Arawakinya weganda ikomia hwaine Riwe hetu ketia deka mirogo Itatuna inya gukune shesheni ya kue nawe Hello
riu nginya ciahande thaa imwe hwaini hatiri undu tangaja ni tabarira ya shoa ya muthenya mwega wa tariki 26 mweri wa kanana mwaka wa 2026 ikereka ria kiumia giki ria kihonoko Wednesday. Matura makwanyu ni mega guku kwa Inoro ni kuhoroma. Karibu sana, ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Jambo. Oh, how are you? Okay. Bwana asifiwe. Asifiwe baba. Bwana asifiwe. Asifiwe baba. Oh yes. Aliuri. Matura makwanyu ni mega. Matura magu ni mega. Kwi beri. Amuna yo burade giukite. No twetereire ronino. No twetereire ya muneko. Riuri iratwike. Ya muneko rukumite ni tumitanyite no ya gifofoto. Kuga ni utanyite ri. Ni kurekira a positive thought about the rain. Whether positive kana negative ri. Gutanya. Ni gutanya. Ni undu ungihanika. Udo. Idwe Africans ri. Kana gutanya gutire attitude. Gutire emotions. Gwetera ni gwetera. Either way ni twetereire. Nderi ciarera ri. Ni twatanyaga. Mundu no akuhuruka. Nderi. Na ni twaugaga honoka ciarera. Nderi ni ire ku. Nderi ni vulture. Vulture ni wetagwo nderi. Yes, it is the most patient bird. Kiguaga as patient as a vulture. Yes, patient as a vulture. Ni smeraga ni hota kunungira gikuo kiri kuraihu muno na ikamenya ni gigoka na igatara thiko ciayo cia gutura muoyo na cia kindu giki kingi cia gutura muoyo ikona ni gakorwo na thiko ta ithatu mbere kwite giki gikue. So ni ikaraga etanyite nikio igua ahonoka ciare aya ahonoka ciarera uguo niguo thimu yako ekiuga ikiuga atiriri thimu yo andu tene ndwe matiathikagwo. Tuona ni wahotwo ni mwiri kani ukurire muno ri. Ati wakura muno. No, it was in the tradition. No. Tuona riu ndureringangi. Rio kurite. Ithe ndugwa ndurere mundu jora ndareringangi. Uthangi. Andu mekaga atiriri. No na thutha wa nyujure. No nyujure wa rugito. Rugito-ini. Mokaga magatura muhanguru hau nigetha ririo gakua ri ugakururirio hau ukario ni hiti akora muno maguturira ruthingo mola ndureringa andu maguongere mihenge tige kuigua yo wakire andu mundu angithiaga makona ndureringa no mundu uyu itagwo we nduramenya itagwo atia ndiakorenya itageria kundirikana ita umugikunja sati ni umugikunja tageria ringi mundu nyakti wakata tandora wega Mr. Wandaro ni Simon Kife athire ku urariganirwo riu nginya riu ndiu ni atia wikaga ati tagwo ni Kife wa mugambo wa murimi ucio ni Kimiti Kimiti kana Kimito mundu aigwo njari nderi ni cia kuroraga ikona we riu ri no nginya uthie ikaikarira iguru riaku nderi ndiri ya kindu kina movement. The movement must be completely dead. Riu igoka ikarira ha iguru riaku riu yetereire okue ikurie na ndio ni nyinge riu kuri andu matakuaga inyu mwetereire akue ri ukona mundu ucio ni ahonoka ni ahona na acoka na mucii riu ni oiguaga ahonoka ciekatia ahonoka nderi ciarera riu we tumako ukuhe cia kuria kihumo gia thimu ino gikuma one na nikio kiu na tiriri na ngikuria ti kwanyu kwi mbura kwanyu kwi riua ihio kwi beri riu wari kwi beri nene ni tugitanyite kwi beri nene muno matura-ini turatanya mbura especially riri matura maria maragerwo ni barabara ino yumite guku kundu gwitwo Rironi irorete kuria Mau Summit na ni njake bara iyo no ni njake ndironire mugathe ari serious
na kumiaka ni rako no, it is being built riria ndironire ambia kugia na diversions ri kindu kiria kuri ni atiriri mugala muue na haki umpe na iyo that one no it is being built marayanya ikuru ri na ndirutiti atecehi yete karutio handu hamwe na matinga makiria ma 500 maria mari bare yokona ya marutitia aya magakinya aya makaruti kungi kwina very deep excavations kundu rarora uguo kona ni muico wa thi he andu hau hambirai tuheta ha matinga harugamaga maita maingi matinga uguo hau ri hakoragwo handu harugamaga mai kwa urari mai makarugama hau mai maingi we riu ri ngihitukira ho muthiri ndakora hau harugamaga mai tone haria thiini handu kianda ri ndahona riu tuigananite uguo oguo furati na hari ithuira na haria inyu riu murauga gate ni haraha mai akiri ciakwa citina notice stereo cio geitwo cia notiru riri already tuigananite riria haiganana ndoigana kaibure haria kurira ma ndio memo no muhaka methe kuria megugithie ni reke ngwire mucaina mwakire wake ri hey idio ri akaga ne mwaki tamenya gutire ona mbura ya ura gutire kindu kiri hitana acha ndironire andu arathia gaita tiri hagoka hagakinyangwo hagoka gaita onge na ni tiri hagakinyangwo nona ngirenda igiuka kwenja tiri ucio rombuka ndogo ta ihiga ukona biu ni ihiga rirathenyurwo hau na ni tiri na nikiuvagia tiri kiraititwo nikiuvagia tiri kiraititwo no itinga ria ngirenda rio korwo na nginya rikainaina uguo wonage riu rikiruta ndogo ria rirutaga rigithenyura ihiga urona ugu kariwa team kaya andu aya makona technology hana ati ndu andu ajiona gutire ati kiria mararehe ati mahiga ati manene ati maguita matirare mundu arona tari kiria tari etagwa ati landscaping marathondeka bara tari landscaping iko landscape abarora ukona kabara haiya ni gathakarire ndirarorire kimende ndirona haiya na kare guturukia arora haha hanyu ndirona ni urakonerwo kuria rugongo ndina hindi ndirathi ariri na haria Naivasha hindi ndirathi ana hu Naivasha tondu ndiagerire njiro yo ri no it is being built no tuko no in as much as no tuge mauru maria maingi twikitwo ni thirikari ri itona ndikirorete rio horo wa gututhinikania horo wa gutwika uru itwikite pio ndirorete rio but on that one no that road is being built it is being built iko sawa magitikira marikie ri we rukungu ngai korwo je itakwambira rukungu ruria rwiku ari undu ranyita mundu ha butu-ini mundu aramira gatoro kukwambira ri riu ni kuhanite ni kwina diversion iriete kwambira thiini koguo ni twikite very busy ndio ni tondu wa uri iri kuma iri thia ikagira haria kamandura twati mai mahiu igathi na kora mai mahiu riu kwina ngari cigeraga kwambira thiini ono muthi uyu even trucks but let me tell you nona beli na no wendagio curu rucine njuguna kwambira eni taru ngitwarana na ndereva icio cia marori ri ikinyuaga ucuru biu uriumira no ucuru thamo ni mendagia ona kure ndo mendagia ndo majoini ucuru wi bia muno ucuru nona kamutu ka ngima karia wona gakiuma ngima ria muri yako muci ucio akiri ucuru nduramu ucuru akiriu ri ona ucuru wakiriu niguo kona mbeca ona curu wa tene ndu nikitwo thaici ni wagire tumanagia atia ngauji ugwikire hinya ngaki tumanagia uguo curu wa tene wa becura gwotanugu mukuru ekweli bina ekubizio curu uja mukuru ya gutumaga ukendio curu hindi ya mathako kiadia curu ri ni wenda yamune ya mathako na me curu wiki wana ona mami akuite gatungi karita twendi ga curu rita twendi gatungi karita twendi ga curu ri gakina kuma rita twerofu curu dita mai
alafu churu ale ndungikira customer ogucine kwaja we mumata halo ndungikira nginyo gekira kabui orie jomo wenda kuirukia jomo anyavira jomo ni ndetie curu wajena yera tuihuri abetia kauma agathikario ko agaturirwo tuihuri twa 20,000 Tokaitwa aitwa batia na nduthi kana giji agathie kirite ucuru kumbe nditurute mego abe atwe agithia kiambia kwea na kuhura sandpaper kihura tugiuka wega umenye kaihuri kau hari ndukanyuaga ucuru ria mbere wagekira hari ndukaugucagia thiini gakamba gakaimba ngwire atiriri jomo nginya kwanyua ngiuka umuthi umuhe ucuru ona atararia stock ndaki na kiria wa mukuru hinyaine wake wa kwendia ucuru ri mani akua ucuru muingi biu akendia na timukombe nda ngombe tu onaki avuide ucuru ri waumaga ciringi 10 tha icio gikombe riu kiria tigiki kinene gikombe giki kinene gya kunyua cai gya ibati wauma ciringi 10 tha icio ngauma 25 kana 30 wona hii mukuru mani atakombetwo na atari mutunye mani akainuka akirikia kuhinga wira ri mani ageforo ukona ruta 50 igiri na koinita cia 40 ngere ndio anote gagatara riu haha na hindio nginya ni aguthithitie gibuyu akendia nginya wakuguthithia ndio ndo wati tamamu wanyu akendio curu kugie maandamano tha 4 acoke naguo mucii ojo ni mukonywa umuthi ni gwa kihonoko umuthi ni gwa giathi na ndirenda gukurorera rugano rwa riri na ndirenda turore rugano rwa riri one of the most righteous people mundu wari mwega muno bibilia-ini no rimwe ri ni aguoyohaga akaneana mutimia wake nigetha ndakoragwo nigetha gain favors ona mutioe mundu uyu na muthuri ucio ri ni muthuri uikaine muno thiini wa bibilia muthuri witagwo Ibrahimu mutumia wake Ibrahimu wetagwo atia wa mbere mutimia wa mbere kali atumia igana Ibrahimu ni aina atimia eri na mubango wa kando we kali atia hau ini Ibrahimu ari na ciana riri Ibrahimu ari na ciana no ithe wa ruriri ari na ciana mugwanja no andu moyo kamwe no Ibrahimu ari wa ciana mugwanja tondu Ibrahimu ari na mwana wake uria arathiirwo mwana wa Ibrahimu wa mbere no a Kristiano matiendaga kugera gacira kau but the truth is the first born wa Ibrahimu ri ari muru wa Hagari etagwo Ishumaeli wa Hagari ucio ni andu first born aria manyua mai niki ucio ni kurira ngariraga o something akiragio na mai ta mwana no ariraga kauni kauri gakarira na kenyina gakahe mai o something era kuruga thithe na mbere nega kauni kai ucio ari mwana wa mbere wa Ibrahimu hunio nio iweyo hunio na no yo yariraga ni mai no ndiakiriraga gakirio ni mai ni gukua mari hakuhi gukua to maigatirwo ni Ibrahimu ndenda kuingata okay let me start this way Ibrahimu akamwana ihinda iraihu ri mena Sara ri Sara niwe first wife okay no ari na ngombo yetagwo Hagari hindi ria Ibrahimu na Sara magire mwana ri Sara akira Ibrahimu magie mwana na meidi yao yetagwo Hagari meidi ndiaregire na Ibrahimu ndaregire makigia kana getagwo Ishmaeli hindi ria ri Sara magire mwana wetagwo Isaka ri Ishmaeli tondu ari munene ri makiingatwo ni mundu gwitwo
Sara through Ibrahimu ndiru yako igata mwana yari ya Sara no mundu ura wamaigatie ni Ibrahimu so riu mathi na ku wero-ini ri mwana ni aririre muno no Ibrahimu ndarumire sani yake ni amarathimire no ndamaheire igai wega amaheire okagai kanini gatuma yanga na gatwiha makiumagara riu mathi wero-ini ri niho mai mathirire nake mwana uyu akirira arira tone ariraga ni mai guthira atwe ni gukua makuaga they were about to die no Ngai ri akimahingura maitho makiona githima. Do you mean githima kiu kiari ho? Githima kiari ho. Githima agukiona niki? No ngwiciria no kuhingika tondu Ngai ti githima atuthurire. Ndigwiciria Ngai ni githima atuthurire wero-ini. I think that ndiciragia githima kiari ho ri makaga higukirora mwena ucio ndui mundu agikua nake ndahota kwigarura wega riu matia kiona so they saw it riu ri ucio ari mwana wa mbere mwana wa keri niwe Isaka then Sara Ibrahimu ikikara ni agire mutimio ungi wetagwo Ketura na akigea ihe ithano na Ketura riu agia ciana ithano na Ketura ri mbere ya magite ciana ici ithano ri ririkana ithe wa Ibrahimu na ithe wa Sara etagwo Tera wanyita ithe wa Ibrahimu na ithe wa Sara etagwo Tera. Sara mutimia wa Ibrahimu na Ibrahimu mari ithe omwe no matiari anyina omwe. Aya Riu muthenya omwe mundu gwetwo Ibrahimu ri magitua gukigia ng'aragu muno. Israeli ni kwagiangaga ng'aragu ririkana guku Ibrahimu ikaraga nikuo Kanani. Ibrahimu ikaraga Kanani na njiarwa ciake ciathie ciathamira kuria gugwitwo Misiri ri Kanani ni kuo guokiro gukioccupywo ni andu angi kana ni kuo andu angi mokire magitura ti gwitahira tondu gutiakiri andu ni uria mungi ukamwitemere handu hatari na andu uguo andu mokire magitemera ku kwari kwa Ibrahimu nikio bara ya nenehire muno hindi iria mundu gwitwo ruriri ruru rwa Israel rwacokaga nigetha ruke guku Kanani kuria kwari kwaguka wow uguo ni makorire kuri occupied no riu ri mundu gwitwo Ibrahimu ri magikiuma hau wi riu mari kundu gugwitwo Kanani hindi iyo ukigia ng'aragu muno Kanani ni kwagiangaga ng'aragu ukigia ng'aragu kineneha makiuga atiriri nituthamire bururi wa Misiri twathie bururi wa Misiri ri nitukuheo irio kundu kuriku kundu kuu matikiri mwana ithe ndoigo magacoka kugia mwana thutha na Sara ari muthaka muno Sara was very very beautiful extremely beautiful kari kairitu gathaka muno na no aigua riu mathie Misiri so Ibrahimu agira Sara atiriri riu tondu no ona twathie kundu kuria gugwitwo Misiri ri we wiki oguo twathi kuu ri uge we sis uge we sister yakwa na worio ri ni muthamaki ri witikire muthamaki akuha afadhali anigoge kuliko niku ve akasara muthamaki anyura oya mwire twetagwo jitagwo Sara mwoka na uo tuokana keburo ya kuna kiriko kira getagwo Abraham ni kebrother giako ikireu ndirendia uguo ndirenda mundu ndigathirange aya ndarugama etwara ni uri ndire kana ndia kwira ingikigia kana atia ndigathirange nawe gioke gwire ukathejania ciugo igire sawa aya ni muthamaki athi kwa muthamaki ri Ibrahimu amwirire atiri nigetha one favor na andu you see hindi ya wina sister muthaka ri mundu aheagwo tu favor tungi ni Jesse no ndurabe gitwaki ni enjoy ga favor cia wa ni sister ye kwa ngiciarwo ri othe mari ahiku so I never had the privileges cia gukorwo ngiheo tu favor tu ni Jesse no no ndia kiagite kasini riu mundu aheagwo tu favor tungi ukona atiriri ihe ingi ingatwo ri we ni uratigwo nona
cikĩingatwo gwa video rĩ atĩ tondũ itirĩhĩte rĩ we ũkarekwo wĩke atĩa wone ũkarekwo wone ndirikanaga hĩndĩ ũkonaga kũronja gakũronja na gagathiathia harĩ hĩndĩ rĩrĩ twathiĩte gũtuĩrana kasini yakwa niĩ ndiũ ka mũgate warĩ wakwa okĩte papacĩrĩ ũrĩ wakwa ka warĩ wao no cario nĩ okire na mũgate niĩ ngĩrema maduathara yake nengere niĩ rĩ ngĩneo mũgate kĩndũ ndathaa kenda-inĩ ngĩneo mũgate ngĩrwo nyingĩre ithe wa mũtahi kahũa-inĩ tondũ nĩ ekĩrĩte maĩ ma tapu thiĩ ndahe maĩ ndiĩ na mũgate ngĩũka thara-inĩ ndiakorire kasini ndarĩ hau jamaa wake arĩ ho macokire gũkũ baadaye maumĩte na kũu thara-inĩ thĩiniĩ na ndonĩndĩire mũgate na ti mũthiru no ndĩrathenyũra we no ũgĩtindanĩre rĩu nake Iburahĩmu rĩ enda tũbĩbata tũu agĩtuĩra rĩ nake sister yake arerwo mũgate nake sister yake maragĩrio hau ĩyo nĩyo yarĩ mbinu nĩ ngũkũhe ũrĩa gwagĩthire Back through the years I go wandering once again, back to the seasons of my youth. I recall a box of rags that someone gave us, and how my mama put the rags to use. There were rags of many colors, but every piece was small, and I didn't have a coat, and it was away down in the fall. Mama sewed the rags together, so in every piece with love she made my coat of many colors that I was so proud of. As she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said, perhaps this coat will bring you good luck and happiness. And I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my mama made for me, made only from rags, but I wore it so proudly. Although we had no money, I was rich as I could be in my coat of many colors my mama made for me. So with patches on my breeches and holes in both my shoes, in my coat of many colors I hurried off to school, just to find the others laughing and making fun of me and my coat of many colors my mama made for me. And oh, I couldn't understand it, for I felt I was rich, and I told them all the love my mama sewed in every stitch. And I told them all the story Mama told me while she sewed, and how my coat of many colors was worth more than all their clothes. But they didn't understand it, and I tried to make them see that one is only poor only if they choose to be. Now I know we had no money, but I was rich as I could be in my coat of many colors my mama made for me, made just for me. Because of my coat of many colors that mama made for me.
bwana Dolly Parton ile arahurukire muthenya wa ira Wenye ahurukire bwana ana ukoro wa miaka 80. Legend has rested. She has always been a queen of country music, I think worldwide. Of course. Oh my God. Ni muna etagwo queen of country. Mutumia uyu ri nigetha umenye gikiro giake ri etagwo Dolly Rebecca Parton. President wa America Donald Trump arogire federation ya America kwa ihinda ria kiumia kimwe cikurekererio cie nusu mlingoti. Ati andu aingi makuaga America makekerirwo nusu mlingoti atakiri horo munene na ti politician. Aciari itura ritagwo Tennessee. She's fully American. Yes, she is. Etagwo Dolly Rebecca no baba wetagwo Lee Parton. Robert Lee Parton. Etagwo Dolly Parton. She's been a queen of this music. Mena bwana elege etagwo Kenny Rogers. Atiriri tabetugwe matemo. Twamukire matemo. Mene mathaa 11 twacokereria tuthie na mbere na gucwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Thaa 11 cia hwaine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ithaa-ini riri. Minister Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi amenyithitie mabarothi hamwe na atongoria honge cia kimabũrũri aria makoragwo guku bũrũri-ini ati thirikari ni igathikite mitaratara ya guthingatithia thayu hindi ya githurano kinene kia mwaka ukite. Oigite ni wigirĩrĩki wa thirikari kurangira muingi hamwe na indo ciao mbere hindi na thutha wa githurano kiu. Kwaragia hindi ya kuruguria mubango wa kumenyithia muingi na honge ngũrani utonga na indo cia bata iria cirĩ thukuru-inĩ wa maũndũ megiĩ diplomasia wa Kenya. Atarĩirio ruguria ucio uhete mweke anyitĩte mĩa honge cia kĩmabũrũri gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia wagĩrĩru wa thukuru ucio wa maũndũ ma diplomasia. We are now on the countdown to the election. Our election is slated for 10th of August next year. I want to just reaffirm that we are going to have free and fair elections. That is, with that, we will have a stronger Kenya, we will have a better Kenya. So, in the partnerships that we have, the civil society engagements that you will be funding to undertake certain programs related to elections, I would appeal that you make the whole idea of a violence-free process. Na abitha munene wa kuramata kana kurugamirira thukuru ucio Barothi Patrick Wamoto oigite thukuru ucio utanyite gucokanĩrĩria ndora mirioni 30 rungu rwa miaka 3 yukite ni mbeca iria cikuthika kugacĩrithia mathomo kuri maabitha aria marutaga wira ubarothi-ini hamwe na honge ingĩ cia bata cia kĩmabũrũri. We are not merely mobilizing resources for an institution. We are mobilizing resources to strengthen Kenya's diplomatic capability, as well as build an institution that can generate African perspectives on global challenges. So this investment that we have in mind proposes to mobilize approximately $30 million. And what we're saying is that we're investing in Kenya's diplomatic capacity and essentially shaping the future of diplomacy. Thirikari kuhitukira ruhonge rwa kuramata barabara iria nene guku bũrũri-inĩ Kenya ni itabanĩtie mũcemanio wa kwamũkĩra woni wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kikope kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kũrũmĩrĩra makaya ma ahũri biacara magĩtigĩra taũni ĩyo yahota kũninwo nĩ mwako wa kwararamia barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa Maũthimiti. Na injinia mũnene wa Kenya oima na ihinda iritũ gũtarĩria mũingĩ mũcoro wa mũthiũrũrũko kana roundabout ĩrĩa yendekithĩtio harĩ mũcoro wa barabara ĩyo. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Martha Wangari oigĩte kũrũgama na mũingĩ wa taũni ĩyo
akienda Ken haguthuguda weru mucoro wayo Robert Wamaina yaratarĩria. Wale mwale nicio cianjĩrĩirie mũcemanio-inĩ wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kikopey, maabitha rũhonge-inĩ rwa KENHA na ene kandarathi kuma bũrũri-inĩ wa China magĩcokia ciũria kũrĩ mũingĩ. Contractor ũraka barabara ĩno ya Maurironi design ĩrĩa ĩrakoretwo yumĩte nĩ tũronaga nĩ kũhinga biacara citũ nĩ cithũkie na taũni itũ ikorwo igĩthira na gũkũ nĩkuo tũrĩaga. Rĩu tũkwĩtanĩte haha nĩgetha ĩhana ta public participation. Hĩndĩ ĩrĩa twekire public participation design ndeumĩte na Kikopey andũ aya marĩaga bara ĩno na hatarĩ bara ĩno Kikopey nĩ yathira. Nĩkĩo ũraigua makĩũria ciũria na mena matũkũ ya tondũ nĩ makoretwo makĩũria. Nĩ nyandĩkĩire DG Kimeli, nĩ ndĩmũhũrĩire, in fact ona ndĩna marũa marĩa ndandĩkire last year. Koguo ndauga ũmũthĩ reke tũrehe engineers haha twĩke mũcemanio wa tripartite, community yarie na KENHA na contractor marie mauge design ya bara ĩno rĩ ĩrekwo atĩa nĩgetha ku make sure atĩ Kikopey na economy ya Kikopey ndĩnathira. Nĩ mũcemanio gomithanĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Girigiri mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari nĩguo kũhe mũingĩ na hũri biacara taũni-inĩ ĩno ya Kikopey mweke wa kwĩyaria guoya wao wĩgiĩ ũhotekeku wa gũthira gwa taũni ĩno wona waki wa barabara ĩno warĩka. Marori maya mapakagwo haha ĩno nĩ economy ng'ima tondũ mũndũ wĩna kĩrori kĩrathiĩ ona korwo nĩ Uganda nĩ arĩrĩa angĩbatara gũkoma nĩ agũkoma akoya nyũmba lodge nĩ arĩrĩa nĩ arĩnyua kanyamũ gake. Koguo tweheria marori maya biũ thĩinĩ wa bara ĩno nĩ tworaga economy ya Kikopey. Na marũa marĩa ndandĩkĩte ma mbere twahutĩtie highway na tũkahutia Kikopey na tũkahutia Barnabas, tũkauga ĩthondekwo ũrĩa Salga gũthondekwo atĩ no nginya gũkorwo na parking space ya marori tondũ economy ĩno yothe ĩrĩ threatened nĩ bara ĩno na tũtingĩenda bara ya gũka kũnina andũ na twaririe ciugo ici tene ti hĩndĩ tũraria. Hamwe na makaya ma aikari aya nĩ gwakĩrwo kũrĩa ngari cia thabarĩ ndaya irũgamaga mũthiũrũrũko wa roundabout taũni-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari gũkũ makiuga ona rũkũngũ nĩ ũndũ ũngĩ ũthararĩtie biacara ciao. Gũtigĩra mheshimiwa arĩ ta garanta na wa aikia a kura agũkũ Girigiri na ũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ contractor ũrĩa marakoretwo matekwandĩka andũ a gũkũ mawĩra. Tumehakikishiwa tutajengwa parking nyingine ya kando na tunangoja kuona hayo yote kwa sababu tumepewa mwezi moja na engineer au atuletee ripoti kutoka juu. Na mheshimiwa Martha tumemtuma pia akasukume katika kwa serikali kwa mbunge. Nĩ kũhoya tũrahoya ni hakwa ona harĩ angĩ twĩrwo ciana citũ ni kwanja ndĩna ciana igĩrĩ cia mahatha na nĩ anake agima. Njokeria andũ a Kikopey ngatho mũno nĩ wona nĩ meyumĩririe kũria ciũria ici na niĩ ndĩ mũgambo wao na nĩ ndĩraona andũ a KENHA ndamera rĩrĩa gũkũgĩa matũkũ mamenye ndĩ mwena wa raia tondũ tũtarĩ na aya then onao matirarĩhwo. Koguo twanina andũ aya rĩ gũtirĩ rũciũ rwitũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kikopey gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ kũhũndũka na matema mangĩ wona ciahanda thinacara nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ithe wa Irimũ. Ithe wa Njoroge. Gũkĩhana atĩ abua nĩwe gwĩtwo kwathanĩra mũtwarithia wega hau mwena ithe wa Boina. Ndĩthiĩte ũru ĩ. Yakorwo ĩgĩtũkanyakanyĩra mũtambo nĩkĩo twamba kũhinda. Nĩ mwahinda o sekunde ithatũ. Oneho. Na nĩ wamenya mĩtambo-inĩ sekunde ithatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ. Kiu nĩ gĩtangatho gĩa ciringi 200. Nĩ ndeto ya ma. Rĩu rĩ nĩ ndaigua mwahutia one of my favorite country music songs. Coat of many colors. Coat of many colors. No rĩu twathiĩ kũrĩa gĩtaro-inĩ na taũni-inĩ ya kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Dolly Parton tugaga the coat of many colors. Tennessee. No nginya twĩkĩre Tennessee rĩ nĩ gĩtaro. Nĩ gĩtaro. Nĩ state. Kũu nĩ state. No kwa mũciĩ rĩ nĩ Nashville. Nashville. Oneho. Kũu nĩ kuo kwao. Ndambĩtie kũmũrũmĩrĩra ndĩ kamwana kanini mũno. Ndiana kuona biũ kĩwĩ-inĩ. Nyĩmbo iria thikagĩrĩria mũno rĩ ũngĩenda rĩu kũnina na nyĩmbo rĩ ũhũrĩre rumba ĩyo ngwĩciria nĩ ũyũ. Hau ndirĩ na nganja. Rĩu ũcoke ũrehe ici cia country music. Nĩ ndecirĩtie rĩmwe na nĩ ngũruta rwĩmbo rwa country music. Wega mũno. Gospel kana? Gospel. Oh, okay. By the way, nĩwamenya andũ aingĩ matiũĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Dolly Parton
rwimbo rwa gospel not even one quite a number rumainite rwa Christmas rwathakagwo hindi yo Radio Citizen tukaigua Christmas ni yakinya oneho atiriri ni madamu ngirumireire muno miaka meigi fortunately kana ni fortunately ndari mwana I don't know kana we yugo ndakoragwo mwana exactly yes Ndwina kugweta undu ndwina ugakihingia exactly ona no ari rungirwa he is alive oragio horo wigie the resurrection ataragirio ria muru wa mundu ataragirio ria Maria marokete rucine Mary marokete haria the tomb rucine kurora kana muru wa mundu ari hau na ikora ndariho riu arwitaga he is alive ene muriuku oneho riu ri mutumia uyu gwitwo Dolly Parton ri niruo riu urahutahutia hau ndira gucuria exactly oneho andu akuria gwitwo ri magogo meciragia ati njoyo kamando wake uyu atondo niwe wakonya Asabido agatutura tondu wanyandalo abutira muthuri wa wikaire tugeregeta ugacere ari magogo etago baba itha gatigitau gitau ari magogo rigo kuheaga brief history ya madam gwitwo Dolly Parton in fact agekwo interview mwene mutangathi wigumo muno thiini wa session ya CNN wetagwo Christina Monpo ikani utuganite nake ndi mwiragira muno mutumia ucio anaruta TV ni ciengumo muno thiini wa thi ndi arutaga wira na TV ingi tagwo from CNN wengi ni iriku kuri America CBS not CBS BBC or CBC Al Jazeera ni ya Qatar kanisiyo nyonaga nene itagwo atiriri itagwo after CNN igurika ritwa riayo so hidio ni amwikite interview Christina Monpo agitariria kiuga riria muthuri wake etagwo Dean ahurukira last year agitariria kiuga atiriri interview ndamionire by the way I watched that interview ogire nidetikirire muthuri wakwa nidetikiririe muthuri wakwa riria ndamenyire ni ndiri no hotu wa kugia ciana ri na gikuti Bible akiuga Ngai niguo onete kwagiriire njikare ndikanagie twana nidetikiririe muthuri wakwa agie ciana na kuuja no makiguanira atiriri ndakenda kuona ciana icio Dolly ndakanonio ciana icio getha ndakanatuike emotional maundu-ini ma muturire wake so na muthuri ucio na akihurukire no ahurukite mbere ahurukire last year muthuri ucio etagwo Carl Dean ahurukire last year na horo wake no wari okuo nginya session-ini ya CNN na BBC na the international media houses so heka undu mwagweta hau karahanikire muthenya wa ira hindi ria arakuire President Trump riria roigire Federation Union thumuringoti ko tiga ukorirwo we president unless you're a president not even a senator taria senator akuire last month wirigite gukua ku America aharukire on the 3 days nyamwe gicoka iguru nyamwe kiabata no yo athanite thiku uyo athanirwo 7 days kimia kimwe and mutumia wana wa Ngai muno tondu ngirora CNN rucine ri mekugaga she passed away peacefully urire-ini wake idanagia na gutangika ni kuhuruka ahurukire ni kwaga gukira actually ni kwaga gukira ina miaka ite ni aturangite we ni aturite danani na meri na kuma tuika diagnosed na cancer aikarire just 3 months ya mwisho onekete in public kwali June mweri wa 6 this year niguo onekete so ni gatha ni nyarari ira hitwo muno na ngwiciria no maundu macio ndiragweta no kwa ni famu hau
atire gaja. You can confirm them. Atire gaja. You can confirm all those details. Na riu twagika atiri nyimbo igiri ciake mukuhutia the most popular ruria ruikaine ni mundu wothe Jolene nena rungi aratigire handu ahingiriirie augite rukarugurio during her 100th birthday. Century. A century. Yes. That will be on January 19th, 2046. Niguo rukarutwo. Ni atigitie uguo na ni aruhingiire handu no recorded already na ni ruriku no riu kuringana kwenda gwake ri enda rukaruguria hingia birthday yake ya miaka igana rimwe gucia the nephew ri tondu riu no rake handu maundu make ri the nephew no ra handu maundu make ri twega athuku ndui mema tariu ri ndona no ringithie rwimbo ta mukurino uyu rukainwo birthday yake ya miaka na ice tariu nyonirie atiriri rucini ngiukira rucini kuria gate-ini yake ri riu kamera ni ciokirokete hau gate-ini yake. You know, Americans are very funny. Not even funny. Yani, you can no enjoy uria maikaraga. O mundu aroka, ekirite ga t-shirt, ga rest in peace, Dolly Parton, akuite kahua. You know, akainaga one of his or her favorite country music ya mundu gwitwo Dolly Parton. Agacoka akaigirira kahua hau gate-ini ona ndaguthi ku muci ati kuitarira na atumia itura gukiruga na gukihurwo mbica kuwa njugu you know acha gutirire maundu macio ni ugakiukarekia na mahua macio ri meguikara hau nginya riria agathikwo nginya agathikwo niguo makeheria na mekiraga irundo na mundu na a single strand yes magoka makarekia riu marathi hau mundu akarekia aya arapu riu hau naho mwena-ini family ni ikirite ka music whatever you know turibo tuthokene turathaka hau you know and she had thousands of songs that ainete nyimbo riri over 3,000. Yes, she has so many songs. Over 3,000. Todo rwimbo rwake rwa mbere ri andikire ari wa miaka 6 6 years niguo andikire kairetu kanini kairetu kanini mwitu wa miaka 6 ri ni kairetu kanini muno kucia ke grade riri gepi eti karambia kuvuvuca igego ria mbere ini ni kairetu kanini muno riu kuma miaka 6 nginya miaka 8 yes akoretwo ari business ni ya kuina kate kuina nyimbo nyingi muno so riu ri I will always love you. I will always love you. Nyimbo icio cire na Jolene na agitwa ni makihutia tha cost of many colors. Oh yeah. Riu no mukihutia ru rungi. Ndeto cia America ungiciaria kwatha ndungiguthuka ciendaga kwario mundu aho. Ciendaga kwario tafarirwo. Ndungiguthuka. Na nginya o kiugo kirutwo ria kiagiriire. Ole hu. Ukituhuka. So in the meantime ri. Yes. Nyambe njete andu a Naroko oka mucoke mugicokereria karibuni andu a kuria Naroko ta uku muthenya wa Friday mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok edition tukwenda umaririria uhoro wa mawira na uhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia turauma mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Koko gwitu kwi irio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo turi thina wa mathitima ni tukwenda matwariririe kaundu kau wiyumirie niguo waranire na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi muke mutaririe horo wa mathina ma barabara mai cukuru thibitari gutire thitima na mathina ma insecurity ukonyitendera ndikitwa mohoro muhia wa maina ng'ang'a wa Njoroge
Njoroge na Wanyoike wa Mbogua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na Irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wacha nikushauri ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile huwezi risk. School run hii ni noma. Osi hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, we go. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Hali mundu wiguaga erwa ti ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Kihonoko Wednesday. Tugeshua. Round 2. Ishenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Ndĩrakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku na we Inoro FM ngĩhoka nĩ watindia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki nĩ ithaa rĩa gũcenia thuguri na mũthenya ũmũthĩ ngũtonya nginya kũrĩa thĩinĩ wa manufacturing tondũ gwĩ tũmũtugo tũmwe tũthiaga ũkĩonaga atĩ tũbataire gũkorwo twĩ gĩthomo kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa yothe tũreciria ũhoro wa biacara. Ta wĩcirie wĩ mũthundũri na nĩ wathondeka kĩndũ gĩaku na wandĩka kũringana mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo kaiga kĩndũ gĩkĩ ndathondeka nĩ kĩa wĩra na wandu arĩa watwarĩra magakorwo makĩoya kĩndũ kĩu magatua nĩ kĩa wĩra wa mũthemba ũngĩ na magakĩiyũkia na njĩra nene mũno. Mũhano mwega harĩ maguta mamwe makoragwo marĩ ma gũkama no andũ nĩ mendete mũno kũmehaka na gũtirĩ mũndũ wamerire atĩ maguta macio nĩ makwĩhakwo nĩ mũndũ tondũ mũthondeki ndarĩ athĩgĩrĩria mũthenya ona ũmwe gũcenjia bata kana gĩtũmi kĩa maguta macio no arekaga andũ mathio na mbere na gwĩka ũrĩa mekwenda na maguta make. Hau ũgakinya ũkeyũria kũngĩkinya ta hau ndĩ mũthundũri bataire gwĩciria atĩa? Mbere nene ndũngĩrũa na thoko ĩrĩa wona mũndũ ambaga kũmĩthoma nĩgetha ũkamenya customer mahũthagĩra kĩndũ gĩkĩ na gĩtũmi nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo makĩhũthĩra na nũ ũcio ũrahũthĩra na marakĩhũthĩra gwĩka atĩa na nĩkĩ kĩragucĩrĩria andũ gũkorwo makĩhũthĩra na rĩrĩ makĩhũthagĩra maita maingĩ kana rĩmwe na kweherera hihi mbere yo nĩgetha matuĩke nĩ mekũhũthĩra product ĩyo mahũthagĩra kĩ nĩkĩ thĩinĩ wa product ĩyo marehoka na magetĩkia mũno ĩwe kahana tarĩ free market research ithenya-inĩ rĩa kuoya njũgũma wambĩrĩrie kwĩra andũ ti ũguo ndendaga nĩ ũndendaga na hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũgatarwo ndũngĩcenjia brand yaku immediately tondũ hau rĩngĩ nĩho mũndũ angĩhanyũka gũkorwo akiuga akĩone product yakwa nĩ ĩrarĩa mũno mwena ũyũ reke njenjie gĩtũmi kĩayo kuma kĩanjĩrĩria kana ta ũrĩa ndatuĩte kuma kĩambĩrĩria. Angĩkorwo customer nĩ agĩte na relationship ya hakuhĩ na product yaku gũcenjia kana ona gũcenjia rĩtwa kana kũmĩpackage ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩkũmũgucĩrĩria nĩ kwehera kĩehagĩrĩra. Koguo wetagĩrĩra andũ magwete na mauge nĩkĩĩ kĩratũma magucĩrĩrio nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩruta wĩra na product iyo oro ũguo. Kũngĩkinya nĩ wona hena need na hena thoko ya product ĩngĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ tondũ andũ nĩo makuonereria gacĩra karĩa kũgera haha nĩho thundũraga project njerũ nĩgetha yũke hingie bata ũcio marona thĩinĩ wa product iyo gũkoretwo waruta nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya ĩno nĩyo ndathondeka ĩrute wĩra ũrĩa kũrutagwo tarĩ maguta ma gũkama namo maya namo nĩ ma ngothi ya mũndũ ugathondeka kĩndũ ta kĩu na ndũkagerie gũtuĩka atĩ maũndũ marĩa mategũtũmĩte ũthundũre product yaku nĩmo wambĩrĩria kũgathĩrĩria. Aca ikara o ũrĩa uma nĩgetha ndũkae gwĩkora hatĩka-inĩ na honge cia watho wa kũramata indo iria irathondekerwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana iria irekwo manufacturing. Nĩ wega ũhote gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩkĩ product ĩno ndĩra manufacture ĩroke ĩgacemania na kĩngĩ magoneta maguta ta mau nĩ magũkama no andũ nĩ menda kwĩhaka ũkoka na glycerin andũ makawa mĩhaka
njuĩrĩ na ngothi ukoima hau ugoka maguta rĩngĩ ma indo cia ũrĩmi ugakora nĩ ciahũthĩrwo thĩinĩ wa indo cia mũciĩ ukona baby wipes mũndũ mũgime nayo na nĩ warahũthĩra ukona diapers ciarĩ cia twana no rĩu nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte nĩ ciatuĩka cia kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maikangĩtie matukũ na mũno makĩria arĩa mangĩkomena na mĩrimũ kana ũkũrũ ũrĩa ũngĩtũma mũndũ rĩngĩ ate gĩtaranio kana ũndũ atangĩhota kwĩrora arĩ wika angorwo nĩ indo iria ũkoragwo ũkĩhũthĩra kwenderio indo nĩ tũbagiti nĩ tũratathi ukona andũ nĩ macitua icio nĩcio marĩkuaga nacio indo ciao icio nĩcio marigaga nacio indo ciao kaingĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo anjĩrĩirie naguo rĩngĩ tiguo rĩkagĩrĩria naguo mũndũ angĩkorwo nĩ ekora handũ-inĩ ta haha ũguo rĩ ũgĩ ũrĩa harĩa hamwe tiga gũtuĩka nĩ wathombocania maũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩa kũgucĩrĩria tondũ ndakwĩra nĩ ũgũthiĩ ũkore angorwo nĩ ta Kenya Bureau of Standards nĩ marĩ ikĩro iria maheanĩte atangĩkorwo maguta nĩ magũkama makorwo mahinyĩtie maũndũ maya me mothe namo ma mwĩrĩ magakorwo mahinyĩtie maya mangĩ mothe tigana na product ĩyo o ũguo yuma ĩikare ĩrĩ original o harĩa yuma no ũhote gũkorwo ũkĩhũthĩra gĩthomo kĩu wathomithio nĩ market nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ product ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ ũgũgĩthundũra ũrehe thoko-inĩ na nĩ gwĩtĩkĩrĩka kuma kũrĩa kwa andũ arĩa mathimaga ikĩro na ĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nake ta muonjoria rĩ angĩkorwo nĩ ta gwĩciria ũreciria haha rĩ kana ũgeciria nĩ gũkorwo ũgĩthundũra rĩ angĩkorwo kĩanjĩrĩrio kũreheta maguta ma gũkama rĩ hihi no ũke na product ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ harĩ icio ithatũ wona wathondeka rĩ nĩcio igũtũma ũmenye ya kana na ya gatano nĩ ĩrĩkũ handũ hau kana product ta 10 na igatuĩka ciothe ciakora na thoko na ndũnahota gũkorwo ũgĩciteithũrana na tondũ macio no matemo ndĩrakũhe rĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ na mũthomi mũgĩ eragwo ikagia maitho na kabere haha nĩ gĩthomo tũrathoma ndũkanone maũndũ ũkarekaga magakũhĩtũka ũguo teyũragie ciũria icio korwo nĩ niĩ nyuma kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio wekora handũ hau rĩ ingĩka atĩa ũndũ ũcio nĩguo mwagĩrĩru mũno makĩria tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũra na gũtherema wĩyo taro ihinda nĩ ikinyu arahũka nĩ ithaa rĩa gũcenia thũgũrĩ niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki icenio rĩa thũgũrĩ tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Every biashara has a dream to serve more customers, to take bigger orders, to supply a new market, to grow, to scale, to be impactful. And for that, I need a partner who walks the journey with me. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with Equity, Kenya's best bank in SME banking. O kĩroko wokĩra ũkoragwo na matanya ma gũcemania na nyoni njega gwĩtungumania na kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte ũteti ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na gĩthomo gĩthomo gitũ mũrutani nĩguo makĩria ma yunivasĩtĩ 21 ciĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo igĩkobobana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria nĩ tũhagarie mĩro kuma thinacara rũcinĩ nginya thaa 4 tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ bũrũri maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ona marĩa maratũhutia ithuĩ ta andũ barabara ĩthũkĩte ĩhana mũgũnda tũtirĩ rami kaĩ tũgeka atĩa nĩgetha ithuĩ twĩkĩrĩrwo rami o tondũ mahũthagĩra ngari ya CDF rĩ na nĩ ndiburoko rĩ no mamenyere ngari ĩyo nĩ itũ no makamĩtiga kinyitanĩra naniĩ Jeff Kuria kuma thinacara rũcinĩ nginya thaa 4 rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria nĩ tũhagarie mĩro thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua If I should
each step of the way. And I will always love you. I will always love you. Bittersweet memories, that's all I am taking with me. Goodbye, please don't cry. We both know that I'm not what you need. But I will always love you. I will always love you. I hope life treats you kind, and I hope that you have all that you ever dreamed of. And I wish you joy and happiness. But above all of this, I wish you love. And I will always love you. I will always love you. I will always love you. Kihonoko Wednesday. Tugishua shua. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare, with flaming locks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep, and there's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what he means to me, Jolene. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. You could have your choice of men, but I could never love again. He's the only one for me, Jolene. I had to have this talk with you. My happiness depends on you, and whatever you decide to do, Jolene. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene,
Dolly Parton. Oh yeah. Arorwetagwo Jolene ri nĩ kairĩtu kainagĩrwo kairĩtu gathaka mũno. Dolly Parton nĩtũgũgatarĩria rĩ agacora gata kairĩtu gathaka mũno agĩkaugĩrĩria atĩrĩrĩ Jolene ona gũtuĩka wĩna ũhoti wa kũndunya mũthuri ũyũ rĩ for lack of a better word kana mwendwa ũyũ for that matter kana mũndũrũme ũyũ ona gũtuĩka wĩna ũhoti na wĩna ikero cingĩtũma ũndunye mũndũrũme ũyũ kana mũthuri ũyũ rĩ ndagũthaitha ndũkae kũndunya. My happiness depends on you. Okay. Alright. Rĩu rĩ niĩ nawe na harĩ hena mũhiki. Alright. Mũhiki ũyũ rĩ nĩ niĩ twĩ nake ngakwĩra atĩrĩrĩ ona gũtuĩka no ũhote no ũhote kũndunya mũhiki ũrĩa na atuĩke waku rĩ ndagũthaitha gĩkeno gĩakwa kĩhocetie harĩ itua rĩaku. Itua rĩrĩa ũgũtua nĩrĩgũinfluence gĩkeno gĩakwa kana nĩ gũkena mũno kana nĩ kũndakara ngũrakara. Alright. Rĩu arera kairĩtu kau getagwo Jolene atĩrĩrĩ Jolene, even if you can, please don't take my man. Jolene nake nĩagĩacokirie auge Dolly ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũthuri waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. That is the story behind the song. Oh yes. Nĩ rũrũgano rũrĩa araheana nĩ rĩtana araikia kwendie ngĩtagwo Jolene. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa aheanaga ũhoro wayo rĩ araheana ũhoro wĩgiĩ rendi thaka mũno. Arũrũ nĩ gatagatĩ ka nyĩmbo ka album iria ciake ciendirie mũno. Nĩ arĩ na over 1 million records iria ciendirio kuma rĩu kwĩ rwĩmbo rũu ta rũrũ na rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo I will always love you. I will always love you ndimenyaga kana rwarĩ rwake originally kana rwarĩ rwarendi ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ ĩtagwo tema madamu ĩrĩa yarĩ njirũ yarĩ vocals njega mũno ĩna cause I Celine Whitney Houston. Whitney Houston. Gatagatĩ ka Whitney Houston na ũyũ rĩ I think it is Whitney Houston's. No, however nĩ rwacokire rũkĩinwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩ rũtuĩkaga gatagatĩ ka rĩrĩ ka nyĩmbo iria ci-challengeaga vocals cia andũ mũno rũrũ nake nĩ acokire ũgakuĩrĩire bath rũrũ nĩruo rũu twaigua na hau mbere rũkĩinwo nĩ Dolly Parton. It is the same song but sung differently. So I go, but I'll think of you every step of the way. And vocals. We'll always love you. Kelly, agwetagwo ta the greatest vocalist of all time. Yeah, she's good. Aguthaga noti ĩrĩa ĩyo hau igũrũ biũ na akaringia ĩno ĩ haha thĩ biũ thĩinĩ wa vasi ĩmwe na ndangĩerereka na ndarerere ndĩ mũndũ nĩererekaga atekwĩrereka kũrĩ andũ mererekaga makĩina bwana. Memories, that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need, and I will always love you. Ndaigua harĩ ũndũ mũndũ araigua mwĩrĩ no ticio acigũthaga kũu gatũrũ na gũkũ thĩ biũ in the same song in the same verse. She had the breath. Oh
my god. She had the breath. Holding breath ya notes icio ri. Ni ahota ku hold wega for long. Na agathie muno nginya backup iri mukorona ku. Oneho. Ni athire. Umuthi na guanga ni tukiheirwo kirira gitakiri atia. Inde wa Njoroge watunyita ogeni ndereti-ini no. Mundu tocio hurukite. Aiteka gutuitirira rui. It is true. Tuigue nyimbo cia wendo. Tuigue nyimbo cia wendo guku. Na rwi tukiina riu turi ithuĩ ri haha itingĩũka wega koguo ri cirute. Gohe na redire. Ai ni ruka. Kota riu muracocwo na wa githongo. Ta riu twina wa githongo ithu tukuona rwimbo ruka. No ndimuinire rwimbo rau. And I mwari wa muthamaki. Igua nani ndikirigiriirwo. No tio gwethaga. Hau rĩu ũgĩcokia love you rĩ naho no tio ahihiria kuma harĩa ambĩrĩria na nĩ akona challenge ingĩ ya kũringa hau acoke thutha-inĩ ya kũringa ũringa nake hau agĩthiĩ ũringe hau ũringe na ndũkahĩtie mũndũ mũhũrĩre ndarama tacokia thutha ũringe ndarama na kanua ũringe na kanua ta na ũringithanie hamwe ta rĩngĩ ya mũico tũigue nĩ ũkũũra Nendete kiwanai. Aja riga ndarama coka. Coka thutha ũringe ndarama. Ũringe ndarama ĩyo. Ũringe na kanua ta. Handũ rĩu hau rĩ noti ĩyo rĩ mataimaga noti ĩyo wona hũrĩrwo ũguo rĩ noti ĩyo rĩ wĩigue harĩa ekũmĩina atahihĩtie ĩyo ihinda rĩa ikara atarĩ aramĩruta na nĩ ti noti ĩmwe tiĩrĩ atĩa nĩ aramĩcenjia kũu gatagatĩ ũkaigua mbata na agaikũrũka na agateng'eria na agatwarithia kahora. These are the legends. This was the very last generation ya aini ya gĩkĩro gĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩno rĩu thutha ũcio rĩu gũgĩũka ũrĩa agatutura na America we used to enjoy this music na nĩciatũteithagia mũno because nĩ wathiaga ũgetha lyrics gatheti harĩ gatheti yokaga na lyrics hĩndĩ oh yes every Sunday Nation nĩ yandĩkaga lyrics songs of your favorite song nake John Karani songs of your favorite words of your favorite song nake John Karani nĩ atũrehagĩra so rĩu nĩ wandĩkaga ũkandĩka ugacoka riu nitwatinagia gatheti iyo ukamikira ibuku-ini ukamikira na ngamu ona riu ugacoka ugagithiri ugakiambĩrĩria gukira mirembo ciugo ta icio na ugakioneka wezete muno ona wakoraga riri oria urerire muhiki wa mbere noguo wera wa gatandatũ na kanderia macemania nayo ĩngĩ ĩrĩ ya mũgwanja rĩ ya mwĩra o ũguo so nĩ wakoraga raini ĩmwe ya katia airĩtu thukuru ng'ima nginya arimũ arĩa matarĩ ahiku marauhwo na raini ĩmwe ya mũini harĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ ũthiaga kuona atĩ nĩ maingĩhire mũno ma kĩwĩra ũgatuĩka atĩ nĩ ũkamũkĩra thimũ cia gũgwĩta handũ ũyũ ũrabatarania kĩwĩra ũkamũkĩra thimũ ingĩ cia gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũcemanio ũkamũkĩra thimũ ingĩ cia gũkwĩra ngogerere ha warĩkia gwĩthukia ũkaigua atĩ thabarĩ icio itingĩgomana ũngĩtuĩka atĩ nĩ gũthiĩ na ngari ya matatũ
ikarugama handu hamwe athia agathie karugama handu hangi kanona hihi yage kurugama ikurute handu hamwe gutware nginya stage ingi yongituika ati wina handu kuingiraga na hau handu ukuma nja wa main road ugwika atia ukuhuthira taxi ya Wigo. Ani tondu Wigo maragutonyio haria hothe ungikorwo ugithie magagucerio haria hothe ungitanya gucera magagutwarira kiria giothe ungibatara gitwarwo na njira nguhi ni ati taxi cia Wigo cie haha ni undu waku. Download application ya Wigo kuma Play Store kana App Store, wandike kiugo Wigo WEGO utume thini wa Play Store, wandike kiugo Wigo WEGO thini wa Play Store kana App Store, awo ukenerere utungata wa mwanya ni undu wa gitumi kiu turauga when it matters Wigo let's go. Atiriri leo tuna ndagika 15 itigaire mbere ya thinacara hwaini ona ho thini wa ndagika 15 no wageithio muno le mutumia wetao Wanjiru Karuri mesalimika sana kura kundu gwetao Denmark aroiga atiriri mundu gwitwo Dolly Parton ne gatagati ka ngatha iria ciainaga matuko-ini mao ma withi makaigua miago minene muno ndagithie ni mundu gwitwo Star Karanja gwa Kairo ajira ngugeithie muno na acoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo atiriri witagwo Waiganjo wa Kiruvi ndageithika muno acoka ageithio ni mundu gwitwo Steve Touch Steve Touch arauga mugeithirie njamba ingi itagwo atiriri njamba itagwo Titus Gashau Mbusho ageithike muno sindio acoka ageithio ni njamba iria itagwo Kim Jo ni kimani wa Njugu na akoragwo kuria kundu kugwitwo riri kuria kundu kugwitwo Moro ni mwandiki witu kuo ribota witu ni mwandiki witu rugongo runa by the way hena njamba imwe irakuire yana kuru rugongo rugu yatuike irabutitwo ni undu wa kunyua riu irathi kunyua muzinga ona makiria riu muzinga iraidambia guo inyue nini na inyua rimwe ni ugukwambatia ugutire kindu kingigiria muzinga ndungikuhurukia ndungigutigia ini ni wiri ambaga rikamaka rikagia shock rigacoka rikigeria gucunga rigatwarira higo nayo higo ekahuguya na hakiri hindi iyo nacio ni iteire network riu nginya ngoro ndiri undu iraigua na ciothe cia collapse na akoma na ngaro guo rurimi rugathie o hau thutha rugakoma haria thutha tondu nginya ruo maso riu ni relax ri na itumi nyingi muno cia gutuma tiri kindu kingigirio kue and again umuthi uyu ri njohi cia Kenya ni ifeketwo na njira nene muno no cio ni undu urabatara kuheo muheke munene muno kwanja thiini wa show ino turabatara kwaria uhoro wa njohi cia ibango muno tondu hi andu aria maracibiki matakiri na itheru matiri na itheru njohi cia Kenya ri brand ruhiri ri rwagiririo kwendagio kuria Rwanda ni tondu marauga ati you people cannot contain njohi icio and especially njohi icio ona igikuruka uguo icio cia kiria cia spirits na whiskies na andu icio ona igikunuka uguo cuba riu kamiona thini directly it is very easy to if there is a battle akone kuri bara thirikari igeretie kuhurana nayo and it is losing like 90% counterfeit ya njohi tondu mundu uria mendaga arue na bare no ndangihota hawezani gutire chief kana sub assistant chief ungihota kuhurana na bara ya njohi cia ibango hena jamaa ucio ni atigirwo kirabu kihingure muthenya otherwise no ti alore quality ya njohi ire ndio akomenya atia angimenya naki no maujugire ru kuma ikunukiro hena njamba ingituma nayo muthi handu nguthiite kuhura seti hau rimuru amiri atiriri yajira atiriri do you know yajira a certain brand ya njohi yajira ati no yo njohi ndagika ino nditukanaga na kindu ta soda kana mai nditukanaga iguthondeka iria twita miscellaneous layers ni ukuona atiri mai makinya haha na yaruti haithiete nako ni ugwati nona hii no gwe guthi kwi form thiini wa nda riu irecireria ona conversation ya counterfeit alcohol it has to be brought forward na especially counterfeiters yes because now they get very insensitive
because they lose clients every day. Tondu agikuwa weri no watiga kunywa njohi urike jua gawiku kiria ungirora uria thirikari yukite kwambiriria tene ri ndui kwakoragwo na tucohi twari twamenyore twa maratathi tu tugituika ni turafikwo tukihurwo kalamu tikanendio ringi sikiambia kwendio na plastic tu ni ndekire atiriri ndi kahika nini uguo ri nda kwi handu kwari kiara hau kwambira twakoo twi twingi muno tusache I used to see them kanini kenda gitiri utambia cigana kau ndio wi tondu unginyua gikundo kigima ona ndui kongagwo oro ucio gathira tu tukieherio hagiuka tungi twari twa ino yari ya plastic plastic ikondaga korera weka kaudi kigurire maguta muno kauganyamo cikiambia guthecwo rĩu nĩ guthecwo cia thecagwo gacuba kau ga plastic gateo ri konorio nuthure gokaga gathecwo so siru ire ho atire siru ndute karutagwo njohi na silage ikagucio na silage nuthu yayo makongerera concentration nini ya methano rĩu macoka makayuria na maĩ mona rĩu makagĩa na tũcuba twĩrĩ out of one na tuo tukimenyeka tukifutwo tukieherio makirehe kindu gigwitwo ino ya cuba rĩu cuba rĩu na rĩu njohi yothe nginya ino ndũrũ yendagio na cuba ya kirathi gutire ya plastic na yo ĩgĩũka rĩu tiwe ĩno ĩrakĩbĩkwo rĩu niĩ kona njũrio ningĩtuĩka ta president kana njĩrwo hũrane na njohi cia ibango rĩ ingĩambĩrĩria watho wa break the bottle drink and break the bottle period atora cuba na ikio dustbin o uguo tu andu distributors ya njohi rĩ maheo mokage mundu akiheo marua ma kwendia njohi rĩ akorwo na dustbin ni undu wa environment ikaigagwo kirabu haria kona wona wanyua ringithia gacuba haria gaga crash ofio cuba icio igoka ikoyo igathi guteo ciateo ri cost ya guthondeka njohi cia ibango ri igiaga raithi ni undu wa cost ya cuba ungihererio cost ya cuba ni uguo no wathondeka njohi so if they don't have the bottles tondu gutire mundu ungitikira kuthondeka njohi yake fake na mete na ritwa riu mendage no njega ri yao mamikire cuba icio so if we would break the bottles kuma cuba ya muzinga ri nginya gacuba karia kanini ri andu acia fake nona ni makwaga kiria ni makwaga cuba cia gwikira na tondu aria maticokagia cuba icio ndiye kana ni cuba icio iticokagio kwa aria maciendetie let's take for example muzinga witagwo karatathi karatathi brandi ri maticokagia cuba cia wate magekire njohi ingi oni mahotaga hari thogoro uyu wa njohi ino yao ri ni makoragwo matarite nginya mucuba nikio wona maticokagia no wona wateri ni wonaga andu angi moka makirogotaga tucuba tu tuticokagio gwa kambuni iria nyene njohi apana riu tuoyagwo ni kambuni ici cia njohi fake magathie igathambio ringi no marute karatathi kau mamikire brandi ingi kana mekire o brandi iyo riu igakorwo iri counterfeit riu uranyua njohi ugiciragia ni irio nyuaga no tio ni tondu mena access ya the shape at the bottle itself at a very low price tondu aria mendagia njega ni mahotete gwithondekera itungiuraga cuba ciothe cia njohi nduru break the bottle after you drink break the bottle ciothe ikorwo ire nguo what do you think would happen cost ya guthondeka counterfeit ithie iguru ni tondu murabatara guthondeka riu na cuba so riu mugitigane nacio aya mathondeke makuhota guthondeka cuba ciao ri riu magithondeke njohi na mathondeke cuba because if there is a war we cannot win ni kuga ati Kenya tuhurane na njohi mutingihota andu Kenya matingikara matakunywa ona mungihoya muhoereku ona munginyita na ndini ciothe muhoe Kenya njohi ndingithira kiria kingithira ni njohi cia ibango so unless we come up with a way na nie ingiorio policy ria njega ingiuga first of all break the bottle o uguo tu rũĩ rũcoke runjugwo kuma ikunũkĩro ona gũtuĩka thabarĩ ya kũhũrana na njohi yo nyene no yage gũkinyanĩra na njĩra ya kũgiria andũ kũnyua rĩ thogora wa njohi rĩ naguo rĩ let me give you an example countries like Uganda tugeta gũkũ Uganda do you know njohi icio ciendagio kũu njohi ta iria cia gũkũ Kenya the same ones cirendio na price gũkũ tuge atĩrĩ kwa mũhiano
ina normal bar bar ya kawaida itari exaggerated ita ina raithi wa magegania say a beer would cost about 250 shillings huko Kenya. The same beer yaringa haria Busia igwe mwena wa Uganda ikaharuka nginya ciringi 110 uri anyita aduta miario kanu Lewine Tanzania ile Tanganyika nona njohi icio cia turatathi irio ku iroba cia tumenyore ni iroba ikirio ku iroba kirio ku no manyuaga na gutire feki njohi ore urauga ino yendagio guo Kenya ri kuria ri irakiingira na ciringi 70-80 the same beer o icio ikoragwo guo Kenya no riu ni makiri brand ciao wakira guo weciri horo wigie beer ri iria twaragio horo wayo gugu Kenya to cikire kuo ri you know all of them. Yes, the same one yes is in Uganda yes at 110 yes or even 100 shillings na guku ri ikurago 250 shillings anyita direciria atiriri this conversation no muhakona yabe yume atiriri nyota ya thirikari ya overtax product imwe in the spirit of discouraging people from drink. They will still drink the cheap ones and they will evade your tax anyway. Ni atiriri ndio hizi viki ikoragwo ihete thirikari kanyamuno no iranyuo nigetha wake kanyumba gaka uguo tuikarite guku studio eno ri ungiuga no kwa kanyumba igana ota guku studio ri you need a thirikari irakwira atiriri kanyumba kama higa kaigana studio ya Inoro uke guku ugubatara ciringi 300 anyita na muhiano ndiraruta na hindi ogwaka na mahiga someone else comes akakwira atiriri studio ya Inoro oguo ramio na structure nyumba igana oteo ukumiaka na ciringi 100 anyita the same everything anyita mundu uri ari kiria kite ri ni gukugeria ni ku bypass maundu maria thirikari egwikaga but still what you wanted was a house anyway. It is true by the end of the day, at the end of the day kiro gubataire we ni nyumba so uri agagwakira na 100 na thirikari igaikara gucuthiririe igitanya 100 the same scenario njohi ya guku Kenya ri ya ciringi 250 kana 300 ri ikiendio Uganda ciringi 100 ria 10 ri guku ni toru ni ku overtaxaga ri mundu ucio ri agathia kanyua giciko sanga itago giciko no sanga na gwetagwo gwitu ndio yuma guku maita maingi ungwaru gira wahaka wa ngwari na guku kana area cia Kibira and what have you sangeo ri ikanyuo ya ciringi 40 anyita urucio kanyua sanga ya ciringi 40 kana ciringi 80 depending na demand yake do you know mundu ucio ni a evade gukuriha igoti na ria ciringi 5 ali evade yothe na at the end of the day ogone njohia gubataire no weka no kwa nyuo. Number 2 essence ya utaxi njohi igoti riri iguru muno ri tene ku discourage yari ku discourage andu matikanywe. It is clear that they did not stop no niki tondu riu no wabatia ri magwetha undu o wa kunywa ingi ikurukai uri orathondeka njuru are muoi tondu ndagukinyuirwo ini wi athondeka njuru ri akibindu athondeke akiheane tariu ni mucuba ungiherio igoti riothe ni mucuba no uke kindu ciringi 60 na tariu toria wendagio kuria kambe-ini nyingi ri kambe tariu ta haria Kiambu ndathire ngikora ni uko warurungana ku kambe iyo hau ya borithi haria Kiambu wa defuko kuguko ungai ndathire hau muthenya ngithie gwetha muthuri murata wakwa kuu thiini ngikora riu hakuhi Kiambu town ni giothe riu giukite ku kambe riku ni kwendu ku maranywa ungendio igana ri marenderio kombe goke 25 uria kali ri people never drink those alcohol na kuweka atia ni tondu riri what is happening ni atiriri thirikari iragucia na kuria gutari kuo tugikira igoti nene nigetha to discourage andu kumana na kunywa. Fantastic. Have you been able to discourage them?
No, they are drinking even more. How then do we go back to our to soke square one to run because we did not discourage them? Can we now encourage the drinkers of today ati atiriri inyu andu aitu ni tondu taumaga ati njohire ndikagathiririo mbere ya thainya cio tuko riu ucio ni uhoro riu munyu ati no mwire ati ndukugathiriria njohi mbere ya thainya cio tuko andu aingi aria manyua njohi matiaiguire ngigathiririo ona matiaiguire ati riu ndire ciogua ni mesha wendu ni waigua horo wa njohi ati riu ni mesha ya thirikari wendu ni waigua horo wa njohi ona hanini wakora haha riu Jugona na karwimbo makiuga riu nikugite na njohi ati njohi nikikiu ukiri mundu uintroduce go njohi ni gitangatho ukiri gitangatho akuna it's just a misplaced priority priority ili kuone number 1 mwombe mumenye njohi ino yumaga ku go fight it from there number 2 from the source number 2 mwijirio wa igoti reke athondeki reke options ihana njohi oyo njuru no riu njega na ne horiri neho kigi kiingiragira thini wa thoko that is where it came in actually eyokaga e competitor wariri one mwafecurai ni mugugituona gakombe na nikega tegwe matamoko ale mane mathina ashara hwaini twacokereria tuthie na mbere na tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo njuguna hawa irimu ugana ito karwimbo kwagira karwimbo na nikega ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM hwaini thinacara cia hwaini ngomenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo bathi ya thito kana bathi na thito cia thukuru wa imwana wa Kirora kuria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni ciahia ciatuika muhu hwaini uyu kurerekana mwaki ucio waimana na mahuti megucinagwo hakuhi na thito eyo thandi ciaguo igitamba nginya haria bathi uyu yuma oro makiria ugite gutiri muruto wa gurara kuona megukoretwo hindi makinya thukuru kuma rutha na niyo mateithiriria thima mwaki kuhoria mwaki ucio Sisi watu tuka hado galito kariganite na pasini ya bathi takehuriro ndakehurira firefighter kuma keno no ndimacokerie ngatho tondu mageria gukorwo okorwo aciari na arutu ni makorwo mageria kuhoria mwaki ucio yacina thito hau igũithĩtwo mĩkondoro thito ya mbaũ na bathi nĩ yakĩhĩa yathira biũ karima gakari kanini no arutwo nĩ merutanĩirie magatindĩka makeheria koguo ko gatinahĩa na gutikirika tondu arutwo nĩ hĩndĩ megwĩka registration makĩingĩra na aciari makiuma kũu kũrerĩkana nĩ mahuti megũcinagwo hau kĩara-inĩ mwaki ũcio ũcinaga mahuti hau kĩara-inĩ wakĩhutio nĩ karũhuho wona wahutio nĩ rũhuho woka wambĩtie gũcina thito ĩyo tondũ nĩ thito ya mbaũ Robert Mwangi he andũ egũcinagwo mahuti rĩu anga mahuti macio nĩmo mathiĩ ũguo matamba nginyaga harĩa cĩndi-inĩ ya mbathi ĩkoragwo ageria gũtindĩkĩka yanyita mwaki tondũ ndiuma na mbetiri niho bathi ĩyo yahĩa na ciana nĩ igũcoka thukuru ũmũthĩ ko makorwo macoka yahĩa biũ andũ a itũũra nĩo maimĩra mateithania na staff cia kũu a thukuru tukiuma kuria Kirora tuthie na ikuru kuria thirikari kuhitukira ruhonge rwa kuramata barabara iria nene guku bururi-ini Kenya ni tabanĩtie mũcemanio wa kwamũkĩra woni wa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kikope kuria Girigiri ni kũrũmĩrĩra makaya ma ahũri biacara magĩtigĩra taũni ĩyo yahota kũninwo ni mwako wa kwararamia barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit na injinia mũnene wa Kenya oima na ihinda ritũ gũtarĩria mũingĩ mũcoro wa mũthiũrũrũko kana roundabout ĩrĩa yendekithĩtio harĩ mũcoro wa barabara ĩyo na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Martha Wangari oigĩte kũrũgama na mũingĩ wa taũni ĩyo akĩenda Kenya gũthugunda werũ mũcoro wa barabara ĩyo. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Warĩmwe nĩcio cianjĩrĩirie mũcemanio-inĩ wa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kikope maabitha rũhonge-inĩ rwa Kenya na ene kandarathi kuma bũrũri-inĩ wa China magĩcokia ciũria kũrĩ mũingĩ. Contractor ũraka barabara ĩno ya Mau Rironi design ĩrĩa ĩrakoretwo yumĩte nĩ
turonaga nä kå hinga biacara citå nä cithåkia na taåni twä korwo gä thira na gå kå nä guo tå rä aga rä u tå kwä tanä ta nä getha ä hana ta public participation hä ndä ä rä a twekire public participation design ndeumä te na Kikope andå aya marä aga bara ä no na hatarä bara ä no Kikope nä yathira nä kä å raigua makä å ria ciå ria na mena matå kå ya tondå nä makoretwo makä å ria nä nyandä kä ire DG Kimeli nä ndä må hå rä ire in fact ona ndä na marå marä a ndandä kire last year koguo ndauga å må thä reke tå rehe engineers haha twä ke må cemanio wa tripartite community yarie na Kenha na contractor marie mauge design ya bara ä no rä ä rekwo atä nä getha kå make sure atä Kikope na economy ya Kikope ndä na thira nä må cemanio gomithanä tio nä mũmbunge wa gä cigo gä kä kä a Girigiri mbunge-inä ya bå rå ri Martha Wangari nä guo kå he må ingä na hå ri biacara taåni-inä ä no ya Kikope mweke wa kwä yaria guoya wao wä giä å hotekeku wa gå thira gwa taåni ä no wona waki wa barabara ä no warä ka marori maya mapakagwo haha ä no nä economy ng'ima tondå må ndå wä na kä rori kä rathiä onokorwo nä Uganda nä arä rä a angä batara gå koma nä agå koma akoya nyå mba roji nä arä rä a nä arä nyua kanyamå gake koguo tweheria marori maya biå thä inä wa bara ä no nä tworaga economy ya Kikope na marũa marĩa ndandĩkĩte ma mbere twahutĩtie highway na tũkahutia Kikope na tũkahutia Barnabas tũkauga ĩthondekwo ũrĩa Salga gũgũthondekwo atĩ no nginya gũkorwo na parking space ya marori tondũ economy ĩno yothe ĩrĩ threatened nĩ bara ĩno na tũtingĩenda bara ya gũka kũnina andũ na twaririe ciugo ici tene ti hĩndĩ tũraria hamwe na makaya ma aikari aya nĩ gwakĩrwo kũrĩa ngari cia thabarĩ ndaya irũgamaga mũthiũrũrũko wa roundabout taũni-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari gũkũ makiuga ona rũkũngũ nĩ ũndũ ũngĩ ũthararĩtie biacara ciao batigĩra mweshimiwa arĩ ta garanta na wa aikia akura gũkũ Girigiri na ũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ contractor ũrĩa marakoretwo matekwandĩka andũ a gũkũ mawĩra. Tumehakikishiwa tutajengwa parking nyingine ya kando na tunangoja kuona hayo yote kwa sababu tumepewa mwezi moja na engineer au atuletee report kutoka juu. Mheshimiwa Martha tumemtuma pia akasukume katika kwa serikali kwa mbunge. Nĩ kũhoya tũrahoya ni hakwa ona harĩ angĩ twĩrwo ciana citũ ni kwanja ndĩna ciana igĩrĩ cia mahatha na nĩ anake agima njokeria andũ Kikope ngatho mũno nĩwona nĩ meyumĩririe kũria ciũria ici na niĩ ndĩ mũgambo wao na nĩ nderaona andũ ake ndamera rĩrĩa gũkũgĩa matũkũya mamenye ndĩ mwena wa raia tondũ tũtarĩ na aya then ona o matirarĩhwo koguo twanina andũ aya rĩ gũtirĩ rũciũ rwitũ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kikope gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩtĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. barabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwendaga gũthiĩ ndakinyaga arabu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda marĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrauma mwena wa Tanzania iria ciroka cigathũkia imwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irĩ Kiangare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara maĩ cukuru thibitarĩ gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkũnyitanĩra na andĩki a mohoro Muhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irĩ Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kihonoko Wednesday. Tugishua.
kĩondo gitũ gĩotana gĩtirĩ kĩaga kanyamũ ngĩrũma ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi amũkĩra ngeithi wonjoria na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria mathako na mũndũ yaru-inĩ nĩ bamba moto sana ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩrathimo ũndũire witũ gĩkũyũ oi ona mangĩ maingĩ marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ tondũ nyũngũ itũ ĩrĩ yahũrĩrwo nĩ mwaki Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro ceceni hakuhĩ nawe ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari kwetukira ruhonge rwa ungania wa igoti KRA ni rureketie kuongerera igoti rĩa kũrĩha indo kuma nja wa bũrũri kuma ciringi mirioni 2.5 nginya ciringi mirioni 3.2. Marĩhi maya meru mambĩrĩrie kũrutithio wĩra tarĩki 20 mweri ũyũ wa Ĩnana. One kuga rĩ wonjoria arĩa mararehe indo gũkũ bũrũri-inĩ mbeca nini iria marĩrĩhaga nĩ ciringi mirioni 3.2. KRA yugĩte oro mũrigo ũrĩrĩhagio kũringana ũrĩa ũigana kũrĩa mbeca nini monjoria angĩrĩha nĩ ciringi mirioni 3.2. Ruhonge rũu nĩ rũcokete rũkoria onjoria kũheanaga uma wa thogora wa mũrigo wao gũkũruta mwerekera wa igoti rĩrĩa mabatie kũrĩha. KRA yugĩte ĩratanya kwĩthania na onjoria arĩa marethema kũrĩha igoti na angĩ kũhenania mũigana wa indo iria makuĩte. KRA kiuga ĩratanya kũgitĩra onjoria arĩa mararũmĩrĩra watho. Ngorono ya wonjoria makiria ma onjoria a gĩkĩro kĩnini 500 kuma gũkũ bũrũri-inĩ matanyĩtwo kũnyita itemi thĩinĩ wa monanio ma ũrĩmi ma 23 ma ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Monanio macio matanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri wa 10 nginya tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka ũyũ mwena wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. Rũhonge rwa onjoria nini na gĩkĩro kĩa gatagatĩ Minister of Society Wycliffe Oparanya augĩte rũkoragwo rwandĩkĩte andũ mirioni 21 na gũcũngĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. We are now allowing these small businesses to go out there, and the East African Community Trade Fair is very critical because this is where they have to go and compare and see how they can compete within this big market over 300 million people. We are supporting them both locally markets and then international market. Mwandĩki mũkaru wa ministry ya onjoria nini Susan Mang'eni augĩte mbeũ njĩthĩ igana rĩmwe arĩa magunĩkire na kĩgĩna kĩa nyota nĩ amwe megũthiĩ na ũjumbe wa gũkũ bũrũri-inĩ. Onjoria gũkũ bũrũri-inĩ matanyĩtwo kũgumũrĩka ũhũthĩri wa njũa, ũrĩmi wa mahũa na ũhũthĩri wa nenda-inĩ oro hamwe na ũthundũri thĩinĩ wa monanio macio. Our regional market, which is more than now 300 million population, it's a very huge market where we meet, we exchange ideas, we exchange valuables, we start connecting, and many of those. Na macio matugo kumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Pata more na pochi popote ulipo. Kulipa hadi 200 bob kwa pochi la biashara ni free. Next time uko kwa shop, kwa mama mboga au kwa ma3, usisahau kusema nitalipa kwa pochi. Lipa kwa pochi la biashara leo kupitia My One app au bonyeza *334#. Ofa hii ni valid hadi 31st October 2026. Safaricom, popote ulipo. gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca bengi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu mwingi atanginya muria utu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwega gakariti gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo marahurwo ni gukira
Gothi korura, kuhurana nokia, icembe kurungara, kioyoyo kia mayo, therereka. Onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka. Wega. Ni mwambiririo nginya wa gatano, thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho, na nie Kahiki wa Karedo wa Deithi. Na nie Simon Kamode. Ni gutherereka, kuferereka, karakeferereki. Inoro. Shesheni hakuwe nawe. Unafungua app moja, hakuna. Ya pili, bei imepanda. Ya tatu, derea songi. Siku hizi, rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Ugima wa mwiri. Graves disease, uyu ni murimu toikaine muno kana andu ingi hita ringi matiri mawigua, no ni murimu uhanikaga no gathie na mbere, na nikio ndenda Dr. Kinothia Jenga atutaririe makiria uhoro wigemaine na Graves disease. Ni ndakweithia muno wa boy o ringi ni kunjeta na muthikiriria wothe hari angikorwo atuthikiriirie ha maritwa njitagwo ndagitari Kinothia wa Jenga, na nyambe umuthi muthikiriria tukwaririe uhoro wa murimu witagwo Graves disease. Graves disease andu aingi maigua ni mareciria ni kaburi, no ti kaburi. Uyu ni murimu wa affectaga thyroid. Thyroid ni kiga andu othe makoragwo nakio gikoragwo haha ngingo-ini, na kiga giki ri ni kirwaraga murimu uria witagwo goita kana ngumba. Kiga giki ni gikoragwo na mirimu mingi, no kirware murimu tutaga hypothyroidism. Haha ni haria kiga giki gikoragwo mundu uyu ndararuta hormone iganite, mwiri wake ukaremwo ni kurespond. Mundu uyu no akorwo ringi ni arongerera uritu, ni araigua depressed, ni araigua nogereire, ni araje na mathina mangi tondu na ni mathia kindu twitaga myxedema coma. Ni kuri handu kiga giki kingieja kuruta hormone nyingi, na ni wa twitaga hyperthyroidism. Neno ni haria thyroid ino aratengera muno, mutumia akaja gukorwo ringi ni arableed muno njira ya uciari, ni arate uritu, ni arahuta muno, ndarakoma, ena haho na ngoro yake gutengera, na no thie kindu twitaga thyroid toxicosis kana thyroid storm. Koguo ni kindu kiagirwo ni gukorwo gikirwa na thyroid. Gutiri party ya mwiri ita controlaga kuma mutwe nginya maguru, ona ngithuka ni mundu matingihota kugia ciana, arume matingihota kuona na kimwiri na mathina ta macio. Graves disease ni murimu wa discovered ni muthigitari wetagwo Dr. Grave, na Dr. Grave uria mirimu enemagwo na mundu uria wa mirehire ri onire neko twiria ri mwiri ni uhuraga kiga giacio nicio twitaga autoimmune diseases. Haha ri ni haria immunity ihuraga thyroid ya mundu na ikamiga ioni, tondu either no uhure thyroid mwikiga giaku ukihorie kana put on or off button. Haha thyroid ikoragwo on, ikaruta thyroid nyingi muno. Andu aya ri ni hagetaga ngoro, ni affectaga maitho, kona maitho makuruka ta maroka na guku mbere, ni affectaga ginya hakiri na indo ciothe. Dariri ikoragwo ni ati mundu uyu ni arahuma muno, mundu uyu ndarahota gukoma, ni arate uritu na akiriaga wega, period ciake ni cianjia guthuka, murume ndarahota kuona na kimwiri, moko ni marainaina, ena hahu nyingi, na mundu uyu agirwo ni guthi kuonwo ndigitari. Nono ni ndigitari ni aria tugaga ati mundu uyu ni agirwo ni gucekwo kindu gigwitwo thyroid function test, neko ultrasound ya thyroid, aroka na hena thina. So hindi ingi ugatugana no kerwo ni ndigitari wina thina wa thyroid ri, no agirwo no ko kemenya, tondu ngikaigwa iga Graves disease tikuga ni kaburi, ni kuga murimu ucio ni haria mwiri urahura thyroid yaku na ukawiga thyroid yo ioni, ikaruta hormone nyingi, na ni kuri mirimu ingi o ta ira tungiga cancer na na mundu wothe wikagwo normal regular checks ni agirwo no ko agicekwo thyroid.
nĩ ngatho mũno Wambui na mũthikĩrĩria. Ũguo rĩu nĩ watauka niĩ ngwĩraga atĩ wega wakwa nĩ gũkũmathĩra kĩrĩra na nĩ ngwĩraga harĩa ũigua ndũratauka ona kana kaũndũ waiyu na igua na ndagĩtarĩ ũgathiĩ thibitarĩ ũkerwo wonete mũndũ wanyu mũrwaru na ndũragatauka na no wende gũtũmana ĩtĩkĩra kũndũ ma 22989 ona rĩa mũgeraga page-inĩ yakwa ya Wambui wa Mũturi Facebook, Instagram na ona rĩa mũgoraga nginya WhatsApp na namba-inĩ yakwa ya thimũ kĩũmbe nĩ tũhotaga gũteithania na njĩra itiganĩte. Niĩ no gũteng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ona gwetha marigĩtarĩ maya specialist na makinyanĩirie ikĩro nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ wamũkĩra kĩrĩra kĩgema-inĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Mũcemanio rũu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia gĩcenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ. Nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Rĩu thinacara ina ndagĩka 20 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe hwaĩ-inĩ ũmwega wa mũthenya wa Jumatano nĩ tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro nĩ njĩrirwo ngũgeithie mũno ũmũthĩ twatinda na Brown akoeka waya kũrĩa Limuru ndageithĩka mũno ageria ngũgeithie mũno mena kairitu getagwo Kanyambu bwana nĩ ũtuma nao handũ tũkũhutagia gakogoyo twakĩgĩa na ihinda riuma rĩega mũno salimika sana banjĩra ngĩkũgeithie ngeiria ciĩtagwo cia gĩcecengano ciamũkĩra piũ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Sami wa nyama wa kũrĩa Elda Maravine arauga ũgeithio na ũgeithia andũ a Elda Maravine ndageithĩka ageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kim Kimani ajira ngũgeithie mũno salimika ũgeithie Mr. and Mrs. Patrick Muigai makoragwo kũrĩa gwĩtagwo Mathuki Elbagon nimesalimika sana mũndũ gwĩtwo Kahuro wa Karoigo ũgeithio na mũndũ gwĩtwo Maina wa Silent Hotel Kihingo watu wanasema salamu kwa wingi nimesalimika ageithio nĩ Mũgoka Njoro ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoro Getro Kadero ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndereba Kariuki Wajire arauga ũgeithio hwaĩ-inĩ mwega ma ndageithĩka ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Under 14 upcoming star sema kusalimu sana ndageithĩka arauga he rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Dolly Parton rwĩtagwo Just Because I Am a Woman iyo nayo tutaguza si ndio tutaiguza ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Maina Dennis akoragwo thukuru ũrĩa wĩtagwo Larry Technical nimesalimika sana amugeithia ndageithĩka mũno umugeithĩtie nĩ ũhoro mũno aya he mũtumia ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ acio ndimũĩ etagwo acerĩ mũthuri wake njũĩ mũthuri wake wetagwo Karo nake mũthuri wake etagwo Boniface Shege auga ũgeithio mũno nake ageithĩke nĩ marĩkana getagwo Precious Blessing asana kusalimu sana na ũgeithie mũthuri etagwo Dr. Kimani ũcio nake akoragwo arĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ megiĩ cerebral palsy utakubali kusalimika nimesalimika sana aino wageithio mũno nĩ jeshi ya kũrĩa gwitũ Kagonye Uthaya ndamageithia makuga atĩa kũgeithia mũno marauga ũrĩ gĩcera hĩndĩ ĩngĩ to gũtũra ũgacoka ũgaceraga atĩ o ũguo nĩ marĩ na ũhoro kana no gũgĩthiĩ oro ũguo to gũthiĩ gũcerera jeshi o ũguo ndũĩ rĩu mũndũ wothe kũratuĩka mũki nĩwe ũkaga na ũhoro rĩrĩa waigua kambĩini ciambia gũcaca-rĩ ũkamenya hĩndĩ ciothe mũki nĩwe ũkaga na kĩ no mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ-rĩ nengũka kũu Nyĩrĩ mũthenya wa Sunday nĩ ũrakĩmenya tũgathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngamini nĩ tũgathiĩ Ngamini Sunday Ngamini yendaragwa kwa ithe wa mũndũ gwĩtwo Gandani oneho etagwo mũtungatĩri
timurugure kuega mutungatiri baba wa Gordon timurugure kuega no ni akaruguri etagwo Elder Francis Mwangi Githaiga. Oh yes. Ibana kuma kuria Gamini. Kuma kuria Gamini. Mutumia getagwo Rose Wanjera Mwangi. Mena uhoro munene muno. Magitunyita ugeni thiini wa igongona ria kwamurwo kurega kwa gituika muhunjia. Na twaguo wikane makandikithia kihiko kiao. Ai bamba Gordon. Chwea de Solomon le. Makana ida ria udo. Do my duty to God. Yes. And he tell the people at the pastor. Wetagwo Apostolic Faith Church Gamini. Oh yes. Apostolic Faith Church. Nitugathie ku igiritigwo. Nitugathie. Twarikia kuma kuori. Ai mwekwe mweru wale okware. Nitugathie rwale. Oka. Inde ndogacemania na riri na Bwana Gicuki Mugambi. Muwaikanie ciugo ni nyendaga gukuonia tongoria gwitu ari abata mugaikara mukiaranagiria mukaraniria. No, that one is a good man. Yes, go and meet Bwana Gicuki Mugambi. Wabe uthikiririe njamba cia gwitu jigwe uria ithu twiciragia maundu ma develop inde mwetu aririe nake horo igie riri micromanagement akindu gigwitwo public offices ati atiriri gwe kaundu mundu angenyita ruhonge county kana gicigo ake micromanage atiriri aremo guki expose kuri opportunity iria ciena kuuja ona hii agicoka kijira niwe wathomithirie philosophy ya atiriri spend no, don't live within your means. Live below your means. Atiriri ona wari ho ngiri 10 you don't have to spend, you don't have to live within 10k icuri hagwa te ai ni overspendaga. I live within my means. Don't live within your means. Live below your means. Niki nigetha what remains becomes your savings. Kiria watigia hari kiria waikara the wa mbeca ciake uri kiu kingi nakio gagisave kiu kingi wakiga muthithu muthuri wa gwitwetwo Gicuki Mugambi na ni arenda gite kia governor na turicemania tuigue tumuigue makirio ona utuikani tukimuiguite na tukamuigua ringi tondu ana giikarira gitiri turicemania nake ringi nigetha tukiarangi ayo gutwira kaundu kangi kabata au atire nganja muthenya wa giathe wa Sandiri wona toima kuri ari tucokererwo ari oneho hua tuneiru tujanie ciugo makosa town ona guku CBD oneho riu ri twabe tuthie kuria kwa Royal Mabati. Oh yeah, oneho ani tondu Royal Mabati Factory no gukuririkania marakuririkania magakwira ati mabati magikiro kia iguru nduri handu hangi ungimona tiga kuria kwa Royal Mabati Factory. Mabati maragukira riu kwa ihinda riri na mega sale, uguo ni kuga ati ni kwendio na mathogora mahuritwo ndari na njira nene muno thiini wa indo ta corrugated profile na box profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na toguo wika roofing canopies, kindu gigwitwo roll tops, valleys, ridges ona nginyagia roofing nails, rubber washers ni gatagati ka indo ingi nyingi iria cire na offer thiini wa ihinda riri ria mega sale. Toguo wika hindi no kwina mega sale kindu ta Decatile iraheanirwo kindu gigwitwo warranty ya miaka 50. Decatile iraheanirwo kindu gigwitwo warranty ya miaka 50 itathikiririo horo kwagira. Macio ni mabati maria metagwo ma Decatile, metagwo stone coated metal roofing tiles. Anyita ndeto yo Decatile stone coated metal roofing tiles. Ne to mabati twara tutinangagio tung'urangurio oguo kuthia tukaro riu ne ona uria tene gwekiragwo yetagwo atia that roof area ya ihiga oneho ni itofari ria kiri anyita riu ni mabati. Decatile ina warranty ya miaka 50. Toguo wika indo nyingi muno cire na warranty utangihota kwiitigithia cigigukira na marangi kurutia brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue na toguo wika Decatile igigukira na kindu gigwitwo marangi matiganite ta black combo, brick red combo
brown combo, chocolate, green, black, blue, white, odumwe na charcoal grey. Geji iria cirĩ na ofa kwa ihinda rĩrĩ nĩ geji cia kuma 26, 28 odumwe na geji 30. Mabati macio makĩrĩkio na matte finish odumwe na glossy finish. Mabati macio mwago munene nĩ atĩ marehagwo nginya gwaku ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 na toguo wika no ũrĩhe kahora ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Cera thĩinĩ wa kĩganda kĩa Royal Mabati Factory, mabati maku matinangio na macoke mohe thabarĩ thĩinĩ wa mathaa 2. Ũgũcera kĩganda gĩkũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, gĩkoragwo harĩa hetagwo Mombasa Road, harĩa hetagwo Sabaki Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall. Tokuo gwika nĩ gũkĩrĩ na honge nyingĩ, nĩ tondũ kwĩna honge ingĩ ciĩ kũrĩa kũndũ ta Eldoret, kũu City Plaza gorofa ya mbere room number 3, Naikuru nĩ harĩa Paramount Building, Langalanga na Nyukie nĩ kũrĩa kũng'ethanĩra na kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis, ona ningĩ kũng'ethanĩra na Links Auto Car Wash, na toguo wika mahaka-inĩ na Lavis Park. Ruiru makoragwo harĩa Ruiru Business Center gorofa ya igũrũ. Toguo wika no ũgĩe na ihinda ihũthũ makĩria ko nĩ kũhũra thimũ ũtarĩrio 0722638383 0722638383. Royal Mabati Factory. Tugitigana na icio tugutware mwe kwa mwe nginya kwa Wigo, nĩ tondũ kambuni ya Wigo no gũkũririkania ĩrakũririkania atĩ ũhoro wĩgiĩ gũkuagwo oro ũguo nĩ matereva mekũnũnũrĩka, ũgakuo nĩ matereva megũthiĩ makĩng'othaga, ũgathiĩ ũgĩkuagwo nĩ matereva megũthiĩ makĩagararaga na kwaga gũtĩa mawatho ma barabara. Matukũ macio rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinya mũthia. Makinyĩtio mũthia nĩkĩ? Makinyĩtio mũthia nĩ matereva erũ kuma kwa Wigo. Wigo marakwĩra atĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo gĩtanya gũthiĩ, harĩa ũngĩenda gũtũma mũrigo, harĩa ũngĩenda gũtũma ciana ciaku, gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩenda megiĩ ũkui, gũtirĩ na digital taxi ikuhĩrĩirie ikĩro cia Wigo. Wigo maragĩkwĩra atĩ kaũndũ nĩ kahũthũ mũno, nĩ tondũ no kũ-download application ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Wona warĩkia kũ-download application icio kana application iyo wĩihũrie, ucoke wambĩrĩrie gũkuo na ũcamba. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrakwĩra atĩ when it matters, Wigo, let's go. PIMC Global Consult Limited, PIMC Global Consult Limited, kambuni ĩrĩa tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ thũgũrĩ-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda, na makĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi. Itũra rĩtagwo Gongoni nĩkuo buroti cia PIMC Global Consult Limited irendio kwa ndagĩka ta ĩno. PIMC Global Consult Limited marakwĩra atĩ buroti ciao ciĩ kũrĩa Gongoni Malindi. Buroti cia eighth of an acre cirendio 249,000 249,000. Ũngĩrĩha cash ũkwenderio thogora ũcio, na ningĩ ũngĩrĩha na installments thogora ndũracenjia. Nĩkĩ 249,000 na ũcio ũgwĩtio ũkũrĩha 50,000, icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora. Ũguo nĩ kuga atĩ warĩha 50,000, 199 ũgũtigwo ũkĩrĩha kahora kũringana na ũrĩa we na mwendia PIMC Global Consult Limited mũkũiguithania. Buroti icio ciĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, nĩ tondũ nĩ kilomita 1 tu kuma Main Road, na nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũtũra, wake holiday cottages, wake hoteli, ona kana mũgũnda ũcio ũgũre wetererie matukũ mathiathie ũgacoka kwendia thutha-inĩ. Macio nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩka. PIMC Global Consult Limited, igũrũ rĩa ũguo nĩ matũnete namba cia thimũ iria ũngĩhũra wamũkĩrwo ũthikĩrĩrio, na to ũguo wika werekerio na njĩra iria ciothe ũngĩigua wega. 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ndero ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Mũthuri wĩtagwo Waweru wa Umoja Serious. Arĩ okuo ndai na ũhoro. Alright. Twaragĩthĩa kamande. Twarathĩa kamande. Gata aya na ndĩronire by the way rĩu thikũ ici mboco nĩ ithĩagwo. Mboco nĩ ithĩagwo. I was shocked. Na igatuĩka ũcũrũ. No rĩu kĩrĩ ũcũrũ wa mboco wĩkaga rĩ, nĩ ũikaraga riko mũno. Aya. O mboco ngĩkahĩa.
I have never assumed ati boco no ethio. I have never. Yakoria mathia nginya boco kware ndirengaurira ndiga ikari ati aya mwitemania ni mwega muno uthitwo no na gucuru ucio ni muikarie no kira gucereirwo ni wira ati nyina irimu hau akwenda gukorwo wani gacuru haka na ihenya gatu boco uthie wi mundu muru ni okire muda wa kenda ete murigo ye weru ni njira ngugeithio muno hwaini mwega ndageithia kana wetikira ngeithi icio ndaciamukira ambite ciamukirite ni uhoro munene ma na ndacoka nderwo atiriri ngugeithie ni mundu ugwitwo Honorable Faith Wairimu Gita. Oh yes. Aliambia nikusalimu sana jioni njema. Nimesalimika sana. Ndio amwiguire guku muthenya wa ira mena mundu ugwitwo Jeff Kuria. Arari guku. Amuthikiriirie. Amuthikiriirie. Arutire mirugamo gwikuranira muno na ni auga tumugeithanirie rugongo rwa Nyandarua kuria gugwitwo Nyandarua county bana riu ni wokiri mami mwega wa county iyo ni mami mwega wa county ya Nyandarua na atiriri hena handu ndiraiguire arikarika aroiga atiriri uteti which to some extent I support uteti wa kurumana ri it is not modern politics no ti uteti wa kiri it isn't at all no nai there is no way mungikaga ati riu nie nawe tukihoya kura guku kwa Inoro ri nigetha nie nyendwo ri ngakurumaga we I have no business insulting you. It is true nigetha njiguithia andu ati ni mwege we mwege ni ndimonithia ati ni ndimwega na njira ino neno nawe ukimonithia nawe mwega na njira riku gwika uno exactly na njikite uno na kio cio ngiaugia utaguo tushindane kwa sera modern politics ti siasa cia kurumana and it is becoming rather distasteful actually ona ni cia ngai rakiingi hari tunarumana ni irate mucamo na mucamo mohoro waherwa njira matirona mohoro na ciana thiku ici ni to no hahituke kaugo hahota kuhituka kaugo gatari kega kwa live ati umemerekia we mweko umegia ngo mweko mwe ni uri agithina tondu mundu ni egutuhuka oyo Toko moguchia. It is not. We. Wapele. Toga wega. Mundu mangirumana muno siasa ine mundu ni ora memero. Uraga memero afu memero akuri kabia go Saudi tawe na ngai na mari mweno umwe wagirise na gaceri ni akiko zikimwe meruguru apa mari ruguru ariri kanyamukare twetagwo ni ndura getagwo atia karundo kando kamugiki gakokuni kapulatuni nyaga buratuni gakirinyaga na general wako uri ucoretwo uturaini kirinyaga ri ni murango kana githweri gitari kiiguika ni uri amekanire ni uri agwathire ro makiri kikosi kimwe ni buratuni imwe tutigane na uhoro ucio reke tutige no but of course no muhaka riri twetikire atiriri siasa cia irumire ititutwara kuri ithio tuguta twina kioneki tutigane nona as a people ta society ta andu aguku kirima-ini ri we have our own political vision wona the political vision tutingimiona tutingimiachieve tungituika ati nigetha tukuranie muteti uyu no uyu ri no muhaka marumane. It is true. It will not take us where we want to go because there is somewhere that we want to go. Yorondi agina mararuire ngudi bara mwiri na guko mwana wa ni in Luoland ma MCA milome mayolo nano ndungane erokamano Nyasaye
Nyathiwa Bika Biane Nyathiwa nyinyi watu yangu mnaniona nikiongea hapa, huyu MCA mnaona hapa amekula 4 million. We are dealing with a thief. No. It no. is not acceptable. You are a thief. Ndo ya dwana ko adwana ko matiti daga magete ciugo aca ona magiuka makigeithanagia ao kageithitio how are you pastor? How do you do? Fine. Teacher, you are here? Yes, I'm here. Japuonji Japuonji ma bado unaendelea kupunja kupunja niki guthomithia kageithio cio pastor ero kamano nyasaye ugithie kumune guoko akaigua no, I'll not greet you. Why do you say that, pastor? You are a thief. Alaugire mera moro kae jafuo ugira kalauga abiro goi mitho une kugarugioke chwadi abiro goi mitho ne kugae kuhura nginya okue rake uga abiro chwadi ndegwira maikorogoni ya igoti to. If these are our politicians, no, we must outgrow that phase. We have to move away from there. That is true. Really? Ne modo itawo Jane Mwai. Ndageithika muno Jane. Na bajabege itawo Boniface Jimbo. Na Cliff Kuria. Kura kudogo ito Doha. Nimesalimika sana kutoka Dar. Jessica Wairi mwani auga gogeithie. Na muikia wa muthomi. Ndathoma ndageithika. Ngoda ndathomeka muno. Ndageithika muno. Nakanthiri nyawira. Na Ricky Rossi. Na mundu gitawo Jose Devi. Oh yes. Otransa Mankusabai. Nimesabahika. Ndirenda twake kurikia rugano ruru oka rwa mundu gwitwo Ibrahimu na igwe Ibrahimu ni athameire kuria Misiri agithia kiugo uyu ti mutimia wake wetagwo Sara nake o uri atanyaga ri akioyo ni muthamaki akimuoya akiingira nake in the palace na magiikaikara no tutui uria gwagithire ku palace thiini no undu uria turi sure ni atiriri ni kwageire na mitangiko miingi muno nginye kuri aruti a wira aria maruta wira kou ni tondu Ngai ni amatumeire mirimu matongoretio ni muthamaki ni palace matongoretio ni muthamaki makirwara muno ku mirimu ingi matamenya ni ri actually they were plagues ni matiambire kugia na plagues ku magia na plagues ri nirio muthamaki arorire akiona ni undu uri kuhitanite agita Ibrahimu akimwiria niki kingituma wiki ogu augire ngero ria no Ali my sister hedio. No. My sister mutimia wako. Agikirwo ewe gwiko gwitu kuhamurithia guku uthie piu no tongo ucio waku ni akoretwo ambiriria kugia na tuindo Sara riu kinya Sara na Ibrahimu makiingatwo ku. That was the first time. Second time mathire handu hetagwo Gera, is it Gera or Sera magithie mathie magikora muthamaki wako nake ri etagwo agatumithambaki twa hindi utwari twaganuka undu tondu naguo gukwathie ri erire Sara ati na tondu we wikaire tu gathaka na nuona uria kurathie wathie kuria uge we sister yako njirago ri andu hangiuragwo kuire mundu ena sister munene ukinyete kuho ni akoragwo na tukiria na tu privileges ku ni weheragio hau na 50 ni weherio na 50 takei uthiwe gurire gasoda kanini na ngumu igire coke uke no ririo hau nigetha ucokie chufa na soda unyuite muthuri unyue kaho na soda yathura kugiririo nawe ugikunde ukahora hau mukiarangagia na thuri angi hau riu endio rikihi ora ni ukoraga atiri kadeo ri yathima nyama na yakwira atiri omenya gikonyo ti mwega
kanyoni arengaga nyama agacokia kaunta-inĩ ũikarie kanyama kau nginya kahĩe aithuĩ tũke na mũgate nĩ ũndũ wa kũhura thubu gatukiritithia thubu agokanderia ĩrenda cica yaku nĩrĩ gakari rĩ ũgakora magĩthiĩ na kũu rĩ nĩ yareka wĩikare ha ndereba na togũikara ha ndereba nĩ rareka ũthoge kagwatia na rĩndio na makĩarĩria na hau thutha wa ngari metiretie na mbuti rĩ nĩ ũratwarithia steering itherio kĩgambaga ndũn na ndangĩko icio nĩ privileges rĩu nake Ibrahimu rĩ nĩendaga privileges ta irĩkũ kuma kũrĩ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Gera rĩu athiĩ rĩ Ole atanyete rĩ mundu gwitwo Abimeleku mari aingi muno Biblia-ini kwari na Abimeleku atano no ruo ni Abimeleku umwe wale wa kuria Philistines riu ri agita Sara akimuria riu ri uko okite atia njokete na maguru na ngamira ungenda muiretu ndagakuhenie ni watu ana tuigana ri ndenda akurio ni uri kana no akwire aca we umuragia ati rigetho ni kana ri kana ndikuhurwo ni muthuri na hakana ri oragia atiriri iwi twana tutatu kana tuna nigetha uge we o twiri ngoja kana no hiyo ina hiyo kukirasha niguo nake Abimeleku uririe we twana tutatu kana tuna dire twana okay oku muthuri waku ni uri kuharia ate ku muthuri ucio mwena keri ni gukuhikia kana wira murutithanagia ocio nyendageria ngamera no hariwe no muigithia na no brother yakwa okay ogethi haria hema-ini ya itonyero eyo ni riko haria uroneria ng'emu ikiritwo gitete kia iria nja haria hena barathi ina nginya nguo cio thamaki no inamirire hau hari gakai kau kau nĩ gakai kanyu iwe haragerie niko mwitaga ndagoni no iguru nĩ rita rĩa keri mundu gwitwo Abimeleku ri akiwoya mutimia wa Ibrahimu agithie nake ni amwendia ria keri ogetha ati ndakone uru no ne tu privileges tu no athie ri Ngai aumiriire Abimeleku ningi na kiroto akimwira we ni wikite uru muno tondu ucio ni mutimia wene na ni horo na tuina rwimbo Abimeleku chokia mundu uyu waja tondu ni mukawene ogerithie ni hotu arutire rwimbo ruriku Abimeleku ni king. Abimelech is a king. He's a Philistine king. Yes. Ali mo Filisti. Na niyo ete mutimia wene riu. Riu nake Ibrahimu ri agikimwira ni mutimia wakwa agai agicokerio nake waigatwo ku. Kiundu kiu giokire gwicokera hari mundu ugwitwo Isaka muriu wa Ibrahimu nake agithie gucera na guku gwitwo Egypt Misiri agithie agikora nake mutimia wake ugwitwo Rebeka ri ari muthaka muno mutimia wa Isaka uyu ugacoka oke gukunika uyu gucoka oke agiihe igiri akunike kimwe kiendio rigithathi ari mutimia wari muthaka muno na ni ari sharp nionekaga tari muge gukira mundu gwitwo Isaka riu ri magithie kundu gwitwo Misiri o ringi makora muthamaki wetagwo Farao riu ndi tondu uthamaki ni wa Egypt ni mafarao matoire ku ni mafarao ni macokire kuma mifayo onehu Farao ri ikimwira riu ri uka kairetu toka kairetu uka ikara haha wagigaikaria taharia
makiaria gikoria riu eri etagwo ikimwira akikwa we muhiku muikaraga na una kiblo gya kwana no nyende ogiethere wira wo tereba wa barathi guku video ni tuto mabira tuli andu moragiria brother ciao na no nyende uteithie brother yakwa oganagie mai madutura nitumawira twa wana ati no nyende ujoere brother yakwa aikarage haria kihuhiro-ini kia ngano yahuhage ngano ya muthamaki ngano ni ciahuhagwo riu ni tatuwira tatu uguo riu agikimwira riu ndina kimwana gitu kiu ni ki brother okay ndagikwenda ikara haha ndu andu mendana hari undu mundu athamaga kuma haria agoka ungiona thama na kabagi ukamenya ni mwaiguana Rebeka agithama na kabagi ukagikara hari Firauni riu ri Firauni ogwo agicuthia Rebeka riri onire mumunyanite na mubura yake makamatanite Kaya ule anambula na yake mari gikira mihaka kana ni gukua ku. We Rebeka. Oka. Mundu cio no bula na kumula mumunya logo. No geithi. Geithi. Ogwo amweberia. No kumuigereire kiero we. Karia mandu gatorithie. Tugatorithie kuri mwathani nirio nake Rebeka agitikirire ati ucio no ni mwendo wake tundu reke kitwakoragwo na Ibrahimu ri ni tuokaga tugecokera hari ciana ciake ungirora mundu ugwitwo Izaka o uguo mutumia wake atunyitwo na muthuri agetikira ri noguo nake Ibrahimu ekite ri ungirora horo wa Esau na Jakubu ri uria matunyanire origithathi ri ona uyu wendirio Juthubu twana twake twakihitanire handu tukirathimwo uria wa turehaga turathimwo ni mundu ugwitwo uria ni mundu ugwitwo twana twa Juthubu tugiuka nigetha turathimwo ni ithe Israeli ri akihitaniria giturehe etio twana kato tutingiokire hamwe akirehe karakari kanini mbere tugiuka kiundutho agiturehe kiundutho karathimwo agacokia ri akiona riu gakanga ni karaiha akiuga ehe riu gaka riu akirwo ni wahitania mutheka hu arathima tiko anyuga riu tutangikirathimo maita meri o kau karathimwo noko gagugikara na irathimo icio nao make watura uguo o uria ithe Jakubu na Esau maturite ni tundu tuko turi tu generational rugama uguo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Agacagua nĩaitikĩte kuorota kamĩtĩ ya ABC nĩ kĩrĩa aroiga yaya gũkorwo ĩgĩthugunda njama cia gũkaia gĩthurano kĩnene. Kamĩtĩ ya ABC gwĩtĩkĩra mahĩtia mũtaratara-inĩ wa kũheana kandarathi ya mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka harĩ ithurano nene ciũkĩte. Tatiga hawe okaringi kamiti ya IBC nĩĩtĩkĩrĩte mahitia mũtaratara-inĩ wa kũheana kandarathi ya mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ arenda kauge kĩama kĩa DCP kũhithũria atĩ mĩtũngi ya gas ĩrĩa yaheanagwo Karau yatunyitwo njoria kuma Kiambu Nairobi. Acokera kau okera atiriri mohoro momuthi mahana comedy ane mare gathira kanini mahana ta marathomwo ni Kamonde atiriri mani Karau riu ni mukuruithania Karau na Kiambu. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩhithũrĩtie atĩ mĩtũngi ya gas ĩrĩa yaheanagwo Karau yatunyĩtwo njoria kuma Kiambu Nairobi na Masako. Ino thirikari nĩ gũtũma yerwe kũrĩ license ciheanagwo
cia kwa andu riri cia kwendia LPG ito ni very sensitive riu mundu angithia korwo atari nacio ri ni atunya gumitungi iri arendia riu bani ithia gani igakumuthwo rangi kari paintwo na ngiri kwatiriri mutungi wa papuri mutungi wa papu tawaria-inĩ otakuo mũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa ngombo kũrĩ arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ amacio na mangĩ maingĩ mekwĩna hwainĩ mothe thaa ĩmwe macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda kũrĩha school fees gwaka nyũmba ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ansiriu tuna ndagĩka itigarĩte mũgwanja mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka icio mũgwanja itigarĩte na wageithio mũno kwega mũno nĩ mũmbunge wa andũ a kũrĩa gwĩtagwo Juja ĩmwe Koimburi etagwo Honorable George Koimburi bwana nĩ anjĩra ngũgeithie mũno hwainĩ mwega harĩa kũrĩa matũũra-inĩ ma Juja nĩ ndageithĩka mũno Honorable Koimburi aroiga atĩrĩrĩ we ndarĩ thĩinĩ wa conversation ya 2 term kana 1 term nĩ tondũ already we nĩ savĩte term igĩrĩ so rĩu ĩrĩa angĩserve rĩu nĩ akaigana rĩu arauga 3 term okay anjĩra ngũgeithia hwainĩ mwega ndageithĩka mũno ona ũguo arĩu twĩna ndagĩka itigarĩte ithathatũ mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa ĩmwe ici ndagĩka ithathatũ itigaire tũgũtware kũrĩa kwa Royal Mabati Factory nĩ tondũ Royal Mabati Factory mena mega sale ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ ya mabati mĩhĩrĩga ta corrugated profile, box profile, brick tile, roman tile, euro tile na toguo wika roofing canopies, roll tops, valleys, ridges toguo wika mĩcumarĩ ya mabati ona nginyagia rubber washers, stone coated decker tiles nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria cirendio na offer ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Decker tile icio kũigua tũgĩkwĩra stone coated decker tiles ciena warranty ya nginyagia mĩaka 50. Mabati makĩtwo ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mathondeketwo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa kwa Royal Mabati Factory nĩ tondũ mathondeketwo na mabati o marĩa matangĩhiũha kũnyitwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gutu nĩ tondũ nĩ iria ciĩtagwo stainless steel toguo wika magakorwo magĩkũrehera indo cia ikĩro itiganĩte cia kĩndũ gĩgwĩtwo mathogora matiganĩte na makĩria moguo marangi matiganĩte kũrutia brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue nayo decker tile ĩgĩgũkĩra na marangi matiganĩte kũrutia black combo, brick red combo, brown combo, chocolate green, black, blue, white ona nginyagia charcoal grey. Mabati marĩa mena offer nĩ ma gauge 26, 28 na marĩa marĩ ma gauge 30 mena matte finish na mangĩ glossy finish ũkũreherwo thĩinĩ wa mathaa 72 na toguo wika no ũhote kũrĩha kahora lipa pole pole kwa ihinda rĩa nginyagia mĩeri 6 cera kĩganda-inĩ wenderio mabati matinĩtio kũringana na mabata maku thĩinĩ wa mathaa 2 tu ũgũtinangĩrio mabati thĩinĩ wa mathaa 2. Kĩganda kĩu gũgĩkora harĩa hetagwo Sabaki Mombasa Road kũng'ethanĩra na Signature Mall. Nĩ kũrĩ na honge ingĩ nyingĩ ta rũhonge rwa kũrĩa gwĩtagwo Ruiru Business Center ngorofa ya igũrũ na tokuo gwika ona nginyagia Naikuru Paramount Building Langa
gatagati ka matura mangi maingi ta Eldoret na Nyukie na matura mangi hura thimo kuria kwa Royal Mabati Factory kuhitukira 0722 638383 0722 638383 Royal Mabati Factory atirire bwana. Dikio katukire no ndungi ni ndikuona undu ungi one hu tigo tugicokeirie muthikiriria ngatho negua na tukire andu a Kiambu macokwo ni thayo kiria giothe kiritwo ni ngigi ukirie macokerera ainyu andu a Karau kuheo tikuia adaba eide temanie tumeirima tucemanie muthenya wa rucio muthikiriria. Asante sana kuma riria twambaniriirie nduri uratutiganiria. Ngai akurathime muno. Njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nani njitagwo Njuguna wa Wairimu. Ugera mahinda mega. Bye bye. I can see you're disappointed by the way you look at me, and I'm sorry that I'm not the woman you thought I'd be. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. So when you look at me, don't feel sorry for yourself. Just think of all the shame you might have brought somebody else. Just let me tell you this, then we'll both know where we stand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Now a man will take a good girl and he'll ruin her reputation. Ogone kwa Inoro na ni mucie wo tugino tana gunyitio geni wa tidati akwerwo atia. Karibu sana na nigetha tutirithanie. Njitagwo bwana wa Inoro ndungata Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira ng'ang'a wa Njoroge guku atuthomere mohoro ma Inoro hwaini mathe mujoke nguririkanie guku kwina maundu mega tukirikia mweri uyu wenana ni tondu kwina mbia ciaku kuria gwa cheza na rafatara tu guthi hari ohuragira thimu ukahinya star 779 hash wahinya star 779 hash okorwo nĩ rita rĩa mbere wambia thura Inoro FM, okorwo nĩ rĩa kerĩ gũthiĩ na mbere ũgũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe harĩ option. Thura option 1 nĩ cheza box, mathandũkũ mana, mathandũkũ merĩ mena mbia merĩ matirĩ. Rĩu hau rĩ no ũkorwo namba yaku ĩrĩa gũteithagia nĩ 1 kana 2 kana 3 mĩthure mbia icio. Bonus rĩ ĩyo na no ciringi 99. Cokia ũririkane icio thina ũkuire meci athaka na ũigĩrĩrĩki. Cheza nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number BK 0000856. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Gachagua kũrota kamĩtĩ ya IEBC agĩkũwanĩra thugunda njama cia wĩici wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kamĩtĩ ya IEBC gwĩtĩkĩra mahĩtia mũtaratara-inĩ wa kũheana kandarathi ya mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka harĩ ithurano nene ciũkĩte.
Kĩama kĩa DCP kũhithũria atĩ mĩtũngi ya ngasi ĩrĩa yaheanagwo kũrĩa Karaũ yatunyĩtwo njoria kuma Kiambu, Nairobi na Machakos, na tabarĩra-inĩ ya gũtaũkwo mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa ngombo kũrĩ arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Why did the IBC require a tender security of 30 million shillings while failing to disclose sufficient information regarding the quantities, commercial scope, estimated procurement value? You heard him talk about a company that has been given a contract to do this tracing of gas cylinders. In fact, the people who are advising Gachagua should do a better job. Cherifad no yokaga no yakomba gofegi interest yakoragwo iri iguru muno riu Cherifad ino introduce on every card interest yao ni 3%. Contractor oraka barabara eno ya mauri design ile irakoretwo yumite ne turonaga ni kuhinga biashara cito ne cithukie na tauni tu ikorwo igithira na we bear the duty to ensure that Kenya and Kenyans indeed enjoy that right of a credible, peaceful, free and fair elections. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kĩama kĩa DCP kiugĩte kũrĩ na njama cia gũkaiya kura cia gĩthurano kĩnene kĩa president mwaka ũkĩte kũhĩtũkĩra kandarathi ĩrĩa ĩthugundĩtwo kuoywo kambuni ya Miro Systems kuma bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro. Mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua arenda kamĩtĩ ya IEBC gũcabithia kĩng'ang'a-inĩ maratathi mothe megiĩ kandarathi kũrĩ kambuni icio. Gachagua kuruhanĩtie mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kambuni-inĩ ĩyo Fahima Abdalla na Minister Ali Hassan Joho kuhithũra kana kuhũthĩka harĩ njama ya wĩici ũcio, na toria Anton Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria President William Ruto na kambuni ya gũcaba mbeca ya Delaru onacio no ikuruhanĩtio harĩ njama ya wĩici ũcio wa kura. Delaru Kenya Limited is a security printer with the technical capacity to print election materials locally. I am persuaded that William Ruto's recent investment in Delaru Kenya Limited is part of the rigging game plan that has now been put into play. Any attempt to change the election management system technology less than 11 months to the 2027 general election is a recipe for failure and chaos. Nĩ macukĩro maritũ na marĩa marekereirio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na marĩa marakuruhania kambuni cia Delaru, Miro Systems ya Korea ya mũhuro, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, Minister Hassan Joho na mũtongoria wa bũrũri William Ruto na njama ya wĩici wa kura mwaka ũkĩte. Thĩinĩ wa riboti yake mbere yohete thabarĩ ya thikũ 50 gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, Gachagua atindĩkĩrĩirie IEBC kũruta wĩra wa maratathi mothe ma kandarathi na iria cirĩ ho angĩkorwo nĩ ĩraregana na ciugo ciake. IEBC produced documentary evidence showing who drafted the technical specifications for tender number IBC/OIT/01/26/27, including all internal committee meetings, technical working papers, market surveys, approval records. Igũrũ woguo oritie IEBC gũtheria ciĩgiĩ ciringi milioni 30 na iria kamĩtĩ ĩyo ĩramatha arĩ cia kũrũgamĩrĩra kandarathi ya kũharĩrĩria gwĩtia indo itiganĩte cia gũkinyanĩria gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Why did the IEBC require a tender security of 30 million shillings while failing to disclose sufficient information regarding the quantities, commercial scope, estimated procurement value, or the budgetary basis necessary to demonstrate compliance under those circumstances? Tharĩkĩra ĩno ya Gachagua no ĩkuruhanĩtie mbunge ya bũrũri, akiuga nĩ nyitĩtwo mĩgwate kĩũteti nĩ mũtongoria wa bũrũri kũhetũkia ndereti cia bata cia gũkinyanĩria mĩtaratara ya ithurano. William Ruto's captured parliament has deliberately delayed the passing of the Elections Amendment Bill 2024 that contains provisions that touch on technology. Specifically, the bill proposes that the supplier of KIMS technology must grant IEBC intellectual property rights. Senate passed the bill, but it has been pending in the National Assembly. Gachagua akumbuka ũtukũ wa ũmũthĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na kũrĩa abangĩte gũcera mĩciĩ ya Washington, Oregon, Kansas, Texas na Boston na kuhunduka muciĩ tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Arĩ na muciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuikare oro na icio ciĩgiĩ IEBC kũrĩa kamĩtĩ ĩyo ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte mahĩtia mũtaratara-inĩ wa kũheana kandarathi ya indo iria cikahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte.
IEBC yugite mahitia macio mari magwite gicunje kia 20% kia mbeca cia kurugamirira kandarathi iyo kuri kambuni iria ciatumite ihoya kwitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. IEBC yugite ni rugite mahitia macio ikiuga watho wendekithitie ngarama ya gicunje gia 10 kia mbeca cia kandarathi. Ndiona kuri roguo IEBC ni kanite kwenderera kambuni ya Miro Systems kuma Korea ya muhuro toria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ekugite hau kabere. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Mathaa manini thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuorota kamiti ya miaka na ithurano IEBC akimigweta gukorwo ihete kandarathi ya guthondeka mutambo wa kurugamirira ithurano kuri kambuni imwe mugaru wa watho. Riu IEBC ni erekereirie ndumiriri ya gwitetera igitikira ni kwari na mahitia hindi ya uheani wa kandarathi iyo. Gachagua orotete IEBC akiuga ni agararire mawatho mothe ma uheani wa kandarathi hindi ya kuheana kandarathi iyo. Ndeto iria ikireire nganja uruti wa wira wa kamiti ya IEBC. IEBC itikirite ni kwari na mahitia hindi ya uheani wa kandarathi iyo ya shiringi bilioni 30 haria yugite ni irikitie kwarira mitaratara yothe ya kurunga mahitia macio haria kambuni cibatie kurekereria kigina gia gicunje gia 10% kia mbeca iria marihitie guthondeka mutambo ucio. Kigina kiu kiri gia gukindira ni guthondeka mutambo ucio na ihinda riria ribatie. Ona thengia wa IEBC gwetikira mahitia macio ni ireganite na ndumiriri ya Gachagua ya kuga hindi ya uheani wa kandarathi iyo kambuni ingi ni ciaimirwo mweke wa guikia mahoya ma wira iri ta njira ya kuhe wira kambuni imwe iria yarongoreirio. IEBC yugite kambuni ya Miro Systems Limited iria ihetwo kandarathi iyo ni yakinyanirie ikiro ciothe wari thutha wa kambuni ingi ta ya Gradial Investment Limited kuregana na mutaratara uria wahuthikire kuheana kandarathi iyo. Maya mokite riri muikariri giti wa kamiti iyo Erastus Thekon akoretwo akirira Kenya ni magatabania githurano kiri na uma waragania na uigiririku. So as IEBC we will continue discharging our mandate because we bear the duty to ensure that Kenya and Kenyans indeed enjoy that right of a credible, peaceful, free and fair elections come 2027. Aduini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro County ya Naikuru ni ejitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aya tuikare ona ciĩgiĩ Gachagua kuria thirikari ni kanite mĩario ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ĩgiĩ tabarĩra ya ũtambia wa mĩtũngi ya gasi ya thogora wa raithi. Gachagua orotete thirikari akiuga kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũcio kũrĩa mwena wa Dongo Kundu ati ya thirikari ĩrĩ nĩ biacara ya mũndũ kĩũmbe ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto. Kũringana na Gachagua ningĩ mĩtũngi ya gas ĩrĩa yaheanagwo gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua ya tunyitwo onjoria nini kuma Nairobi Kiambu na Machakos mwaka muthirito uria mwandiki witu Eric Githui wa Wairimu aratumenyithia. In the LPG sector, he owns Surge Energy Limited, a leading manufacturer of gas cylinders in Kenya, situated in Kitengela. This is where the gas cylinders from Kalau were repainted and repackaged for distribution in Kalau. Two, he owns Taifa Gas LPG import and storage terminal at the Dogo Kudu Special Economic Zone in Mombasa. Miarino yukite oriri kiganda gia Taifa Gas gikirie kurika guku Gachagua akiuria kugie no thuthuria mukinyaniru kana nigitanitio na President Ruto undu uria Minister Opiyo Wandayi areganite naguo. And for avoidance of doubt, such a process is far from completion. You heard him talk about a company that has been given a contract to do this tracing of gas cylinders. That can only be a figment of his own imagination. In fact, the people who are advising Gachagua should do a better job. Ukinyiria mweri wa mwambiririo wa mwaka uyu wakiwa kiganda giki wakinyirie gicunje kia 80 harĩ igana uhuthirite ciringi bilioni 16 na gitanyitwo gukorwo na uhoti wa kuiga tani 30 nginya 35 cia gasi. Thirikari ikoretwo igitariria ati kiganda giki ni gikuhuthiria akenya mitangiko yo nyihu wa gas kundu gutiganite bururi-ini guku Dogo Kundu itanyitwo gukorwo ceceni nene ya gasi ya kuhuthika guku bururi-ini nginya nja waguo. Government will not succumb to pressure from politicians and cartels hell-bent to benefit from LPG illicit trade. We shall not succumb to any form of pressure from these illegal traders, even if they choose to work in cahoot with Mr. Gachagua. In fact, we shall be relentless
in pursuing you in the interest of public safety. Anybody out there engaging in illegal filling of LPG cylinders, the hour of reckoning is coming. Our officers will be pursuing you very vigorously, and the crackdown on illegal LPG operations will be intensified until full compliance achieved. Gukiri uguo miario no ya Gachagua ituthurite ndereti njeru igi ene aceceni ino iria thirikari ikoretwo igitetera tathefo njega ya kuiga ngasi bururi-ini handu-ini ha Inoro FM njitagwo Githui wa Wairimo. Muciĩ watu ginotana tugitigana na icio nĩ ati ya Kenya nĩ mahianĩte mũcango wa maoni mao kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa gũcenjia uniformu cia maobitha borithi, ona gũtuĩka no rangi ũtanyĩtwo gũcenjia. Aingĩ ao nĩ matetetie mwerekera ũcio makiuga borithi marabatara kũrũmbũiyo kĩmĩcara, ĩndĩ ti uniformu President William Ruto no akarugũria uniformu yo njerũ mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ, toria mwandĩki witũ Njathani Kamau aratũmenyithia. Maobitha borithi nĩ matanyĩte kũgĩa na matonyo merũ ma wĩra marĩa matanyĩte kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto cukuru-inĩ wa mathomo wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Jumaa ĩno. Nĩ ĩrĩ tuthurĩte maoni ngũrani kuma kwĩ mũingĩ na njitemi kuma honge itiganĩte. Eric Mbuche ni muhurani wa ihoto cia muingi. Wakati tunakumbwa na challenge kama wa Kenya, sisi upenda kutreat symptoms rather than the disease itself. Shida ya polisi wetu ni software, that is maadili na ikiwa kubadilisha uniform itabadilisha mienendo yao, so be it. Tunahitaji kurekebisha sura ya polisi nchi. George Karani na Kife Macharia matogeti organi kinya rĩrĩ makiuga mũingĩ ũrabatara mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi no ti nguo ciao cia wĩra. Nĩ tũrona uniform ĩno no hĩndĩ ĩrakoretwo yacenjio onakorwo matiakoretwo magomanio thĩ, na niĩ hakwa ndingĩona arĩ ũndũ ũrĩa priority kwa ihinda rĩrĩ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩrwo nginya thigari icio, ona no ciongererwo mĩcara ĩyo ĩngĩtuma ma uniform macio, tondũ makĩrĩ na uniform. Police reforms zile ziletwa hapa baada ya ile mambo ya 207 post-mortem violence. Uhusiano ya polisi ilikuja ikakuwa mzuri, lakini kwa saizi imedorora. Thĩna witũ na borithi ti uniform nĩ mĩkĩre yao ya maũndũ, toguo thĩinĩ wa training area maraheo nĩo marabatara mahote kũrorokana nĩ maũndũ ma ũmũndũ matarahota gũthomithio, na kana ningĩ nĩho ndacira makoragwo makiuma moima kũrĩa thĩinĩ wa Kĩganjo mokaga gũcemania nacio gũkũ nja, tondũ nĩcio itũmĩte makorwo makĩhĩtania na mũingĩ. Maragwo ti ũndũ wa bata kwa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũrakaya kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ũndũ ũcio tũtingĩo support, tondũ bũrũri wĩna thĩna mũingĩ mũno wa wagi wa mbia. Oho bũrũri no anjĩtie kwĩremwo kĩmbia, tũgacoka tũkauga nĩ tũkwanjia gũcenjia uniform. Koguo nĩ mbia ingĩ ikũrĩa, tondũ gũthondekera thigari ici ciothe uniform njerũ-rĩ megũkorwo makĩhũthĩra mbeca cia bũrũri nyingĩ mũno. Mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumaa nĩguo borithi makambia gwĩkĩra uniform njerũ. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa gatatũ rungu rwa mĩaka 7 maabitha borithi gũcenjerio nguo ciao cia wĩra. Wanahitaji kupewa bidhaa za kufanyia kazi, sio mavazi ya kazi. Wakati hatari inatokea unasikia hawana mafuta ya gari ya kutosha ya kwenda kukimbizana na uhalifu. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Njathani Kamau rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa gũtũmbĩra mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ. Thirikari ithiĩte na mbere na gwĩka mogarũrũku ũrĩmi-inĩ na thũgũrĩ ya kahũa nĩguo kũguna mũrĩmi na njĩra ya kuongerera baita ĩrĩa akoretwo akĩona. Hamwe na mogarũrũku macio nĩ kũhe arĩmi ngombo cirĩ na marĩhi manini ma njoherera nĩguo kũmateithia gũtumberia kahũa kao mĩgũnda-inĩ, na nginyagia rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie mũigana wa ciringi bilioni 16 kũrĩ arĩmi, makĩria ma ngiri 6 kaunti ya Nyĩrĩ gĩtongoria harĩ mbeca nyingĩ iria arĩmi marĩkĩtie kwamũkĩra. Sami Theuri Mbogo nĩ aratarĩria. Nginyagia kiumia kĩhetũku arĩmi makĩria ya 600,000 nĩo maragunĩkĩte na kĩgĩna gĩa kũrũmbũiya akũria a kahũa gĩa ngombo gĩa Coffee Share Fund kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekereria kũhũra njeki arĩmi a kahũa mbere ya mamũkĩrĩte marĩhi ma kahũa kuma kũrĩ thothaitĩ kana factory. Kũgerera mũbango ũyũ, rũhonge rwa New KPC rũrĩkĩtie kũheana makĩria ma ciringi bilioni 15 kaunti ya Nyĩrĩ ĩgĩtongoria harĩ akũria arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ na makĩria ciringi bilioni 2.2. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya Rumukia ũrĩa nawe ũtongoragia factory ya Thũngũri Kanyimbote atũngĩrĩtie kĩgĩna gĩkĩ, akiuga kuma kĩambĩrĩria kũrutithio wĩra nĩ gĩkoretwo na ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi a kahũa. Arĩmi arĩa makoretwo makĩenda ũhoro ũcio nĩ makoretwo magĩteithĩka mũno, na ndarora ngona ona operation
Toy factory giko ni reda gwika kaundu part of the Cherry Advance Fund ikoretwo igioka through the operation fund mugiko muri na kaundu ka emergency mureda ukorwo mugika ni muku apply through the Cherry Advance. Nyario ya Kanyibote ikinyitwo baru ni Paul wa Njohi uria ni murimi wa kahua kuma Uthaya. Cherry Fund no yokaga no yakombagwo bengi interest yakoragwo iri iguru muno riu Cherry Fund ino introduce on every card interest yayo ni 3% ni mbeca nini muno koguo murimi oya Cherry Fund agacokio na icunjĩ gĩa ithatũ harĩ igana ni persona nĩ ndeithĩtie tondu ndĩta mũrĩmi wa kahũa ndĩkũheo na ciringi 40 January nĩhotaga kũrĩha gĩthomo ngahota kũbanga maũndũ ma farm input kũhota kũgũra ndawa cia mwaka nĩkũhota kũgũra fertilizer koguo Cherry Fund niĩ nĩ ndeithĩtie mũno na njĩra ĩyo. Ĩndĩ na kũhana ũguo thirikari ĩgĩthingatithio kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kĩgume arĩmi aingĩ makĩria. Nakwo thirikari no ĩkorwo no hoteke mbeca icio ciongererwo nĩgetha mundu wothe ubatie tubeca twakumeria kahua mugunda mundu era twagutwithia twakurimithia twakuestablish mugunda no aheo aikorwo kilo ciake ni iramwitikiria. Makimurika marihi ma imwe kwa imwe arimi aya mareganite na rendekithia riri makiuga ria hota kunina thathaiti iria arimi marehokete na iria ikoretwo ikimenderia kahua kao. Undu uria tutendaga ni uhoro ucio wa ati nie hana ta ciamani wa thunguri wa mbeca cia arimi ndioi nura mariha ndigiuga nura marihire kana nura matwarire mbeca icio. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Thank you Theuri wa Bogo na riboti iyo oguo akĩmĩigua nĩ atĩ nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka no nyende kũigua kuma kũrĩ we mũrĩmi wa kahũa ũnjĩre kana nĩ wamũkĩrĩte ngombo ĩyo ĩrĩa ĩrakĩheanwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa Coffee Cherry Fund. No nyende kũigua woni waku no nona twarĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ kĩamba gũthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩkĩte meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mbura ya El Nino. Abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Ndagĩtarĩ Stephen Muleshe oigĩte thirikari nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩkuruhanĩtie honge cia ũgima wa mwĩrĩ ũgitĩri na honge ingĩ rĩrĩ mbura ĩyo ĩtanyĩtwo mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Moses Ngigi nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Stephen Muleshe, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte kwĩna ũhotekeku mũnene wa Akenya magũmĩrwo nĩ mũrimũ ya malaria, kũharwo gatema na homa gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na gũthũka kwa maĩ rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria mbere ya mbura nene ya El Nino. Muleshe augĩte rũgongo rwa Rift Valley, Nairobi, Wajir, Marsabit, Garissa na Isiolo arĩ kumwe gwa kũrĩa gũkũgũmĩrwo na njĩra nene nĩ munĩko wa mbura ĩno ya El Nino. But we also expect injuries because floods come with displacements. Displaced people. We expect families to be displaced, malnutrition because of lack of access to food and clean water. We have places like Elgeyo Marakwet, Baringo. Those are very prone also to get to suffer severe cases of the effects of El Nino and of course these diseases. Other counties like Kericho, Kisumu, around the lake there, Migori. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ heanĩte hema cia kwĩgitĩra hamwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ cia matũũra maya ciĩna ndawa cia kũigana. No kũringana na Nixon Otieno na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa marĩa matũrigicĩirie, meharĩrĩria maya mabatiĩ gũkuruhania anyiti itemi othe nginyagia bamĩrĩ iria cikaraga kũrĩa kũratanywo nĩ gũkũgũmĩrwo. It's a continuous work in progress. We should continue to be able to expand this and be able to, as I said before, ensure that we're able to relay this information to the lowest level of the units. Not only leveraging on the community health promoters network, but how can we also use even the local administrations, the village elders, the chief administration working together with the health, health system. Gũkĩrĩ ũguo Akenya nĩ morĩtio kũgacĩrithia ũtheru na kũhũra riboti angĩkorwo ndwari iria ciumanaga na gĩko nĩ cikuonekana ihenya. Gũkũ thirikari ĩkĩũrio kũgacĩrithia meharĩrĩria ma mbura ĩno nĩgetha kũhĩtana na hathara makĩria. Ĩno nĩ session ya Inooro FM na nĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inooro hwainĩ. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ.
Ngwatanĩro ya athuri a kanitha wa Catholic CMA kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yũrĩtie ateti hamwe na a Kenya gũtabania kambĩini cia thayũ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Turorete ithurano nĩ turenda kũhunjia thayũ thĩinĩ wa matũra maitũ, turenda kũhunjia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tuge atĩ tũkwenda kũgĩa na ithurano cina thayũ, andũ matekũhũthĩra matharaita marĩa mahũthagĩra ta kũrũa, kwaganĩra kiene, na tũkora kunyitana tũrĩ athuri othe tũtongoretio nĩ CMA. Athuri aya marahũthĩra nyĩmbo citiganĩte kũhunjia thayũ mbere ya ithurano ici, makiuga hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta bũrũri wĩna thayũ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ũhunjio mũnene mũno rarahunjia rũretwo amani bila silaha, mũno makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire rĩa gĩthurano, atĩ andũ no makorwo na thayũ na matikoyanĩre mabanga na matikarwe. Nĩyo nĩyo ngumo ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhunjia o tũgĩtambagia injiri thĩinĩ wa matũra maitũ, makanitha-inĩ maitũ, ona bũrũri wĩ wothe. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inooro FM kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aciari amwe nĩmakinyĩtie ihoya mbunge-inĩ makĩenda kũmbwo kwa watho wa kũgitĩra ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩ ciana cia thukuru. Matongoretio nĩ Mũgo wa Kanyĩrĩ na John Macharia marauga atĩ ũhũthĩri wa nenda icio cia ũkinyanĩria nĩ ũthũkĩtie mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ iria marauga nĩ ikoretwo ikĩruta maũndũ moru marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ithuĩ tũrandĩkire watho ũyũ na tũraũtwara mbunge nĩ tondũ nĩ tũronire ciana citũ citigitĩrĩtwo. Nĩ kũrĩ na andũ nginya maramaruta makamaingĩria thĩinĩ wa ndini citagĩrĩire nĩ tondũ mitandao ya kijamii ndĩrĩ na regulation. Ona nĩ tuonete atĩ nĩ mendagĩrio ndawa cia kũrebia kũgerera mitandao ĩyo nĩ tondũ ndĩrĩ na ũgitĩri. Bũrũri witũ wahĩtũkia watho ũyũ na nĩ igwe ihoya ritũ tũrahoya gũkũ ũrĩ bũrũri wa mbere thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ gĩa Afrika. Watho nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ bũrũri wa Australia, watho nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ bũrũri wa UK. Nĩ mahinyĩrĩirie mbunge kũnyita mbaru na kũhĩtũkia watho ũcio nĩguo kũgitĩra ciana nini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mũingĩ matũra-inĩ ugĩte kwa ivinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũnene ũkĩrorwo ũgima wa mwĩrĩ, o vamwe na rĩrĩ ciana irathiĩ na mbere gũcokio mathukuru, gũkũ aciari ingĩ makĩagagia mbeca cia gũcokia ciana ciao mathukuru. Gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ ma thibitarĩ, ma gĩthomo, tondũ na aciari aingĩ nĩ marathemũka nĩ megũthomithia ciana college ona university. Aciari nĩ moretie thirikari gũkorwo ĩkĩbũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ibote gũkorwo igĩteithia mũingĩ. Mbeca nyingĩ mũno iratuĩka wastage na nĩ irabatara gũkorwo ikĩruta mawĩra mangĩ ta ma barabara, ma thibitarĩ, kũgũra ndawa na gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ. No rĩu wagĩtuĩka mbeca no ũciretanĩrwo State House ũndũ ũcio nĩ ndĩrona ũtiroka wega. Votera ndeto ũkĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Mũingĩ wa matũra ma Tanyai, Wamura na Kĩburuti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro nĩ ũrakaĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana na nyamũ cia gĩthaka iria irariũnga matũra-inĩ maya, makiuga nĩ ũgwati kũrĩo na makĩria kũrĩ ciana ciao rĩrĩ mathukuru mahingũrĩtwo. Nĩ nyamũ iroka kinya mũthenya na nĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩmwe nĩ tũrakorwo tũtarĩ kwa athuri, atimia nĩ maretigĩra gũthiĩ kũhũrana na hiti icio, o tũgagĩtigĩra ciana citũ Ngai, tondũ nĩ kũrehwo irarehwo, nĩ kũrĩ kinya ngarĩ nĩ itũrĩre mbũri citũ na nĩ tũkaripoti maita maingĩ mũno, no gũtirĩ kinya ndagĩka tũrĩ tũrona. Koguo nĩ ngũria thirikari tafadhali tũrorere ihau, tondũ twakĩrĩo ithuothe rĩ magakĩmũthura. Ciana citũ rĩrĩa cirathiĩ macukuru kĩroko, tondũ nĩ kũrĩ cithiaga day schools na primary na mathiaga 11, koguo kaingĩ mũno nĩ macemanagia na hiti icio. Koguo ithuĩ aciari tũrakorwo na ihinda iritũ, nĩ tondũ no nginya mũciari aumagarie mwana wake, na atumia ithuĩ tũtingĩthiĩ tũrĩ aiki ona no kumagaria ciana, no nginya mũthiĩ mũtumia na mũthuri kagwethwo arũme makumagaria. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
Alright, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 26 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2026. Na nĩ ũkũndekera oro hanini ũmũthĩ nĩ ndĩrathumbũrwo nĩ karohayo oro kanini no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũtongo wa kĩigua nĩ atĩ mũthĩ tũrarongorire cikonainie na ũrĩmi kana ũheani wa ngombo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KPCU nĩ ũheani wa ngombo cia kĩndũ gĩtagwo Cherry Fund nĩ ũheani wa ngombo kũrĩ arĩmi a kahũa nĩgetha makorwo magĩtumberia kahũa kao na njĩra ĩgwete ona kana hihi gũthĩngĩcĩra mabataro mangĩ ma kĩmũthingi marĩa mũrĩmi wa kahũa angĩkorwo namo. Wa mũira akĩamũkĩrĩte mbeca cia marĩhi make kuma kũrĩ Thothaitĩ ĩrĩa akoragwo agĩgĩtungatĩra. Aingĩ ao nĩ mambaga kuoya ngombo kuma kũrĩ Thothaitĩ ciao na nĩwe ĩno ĩragĩtwo Coffee Cherry Fund. Nĩ mbeca ndaciguire rĩa mbere hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai wa Kibaki, ngĩcoka ngĩcigua hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru wa Kenyatta, na rĩu na hĩndĩ ĩno ya wathani wa thirikari ya gatano ya President William Ruto mbeca icio cikĩrĩ o kuona no iragĩthiĩ na mbere kũheanwo kũrĩ Thothaitĩ itiganĩte cia arĩmi. No waigua thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ atĩ ministry ya kĩgĩna yaheanĩte mũigana wa ciringi birioni 1.5 irĩ ta Coffee Cherry Fund kũrĩ rũhonge rwa KPCU, ona gũtuĩka rũhonge rũu rũheanĩte mũigana wa ciringi birioni 15.7 birioni 15.7 kũrĩ arĩmi marahingo 683,883 na 880 nĩo mahetwo mbeca icio harĩ kaunti 30 guothe bũrũri-inĩ cia Coffee Cherry Fund gũkinyĩria mweri-inĩ wa kanana kana mweri-inĩ ũtũrĩ wa kanana mwaka-inĩ ũtũrĩ wa 2026. Nĩngwĩrire nĩ ũkũndekera oro hanini ndĩrathumbũrwo nĩ karohayo oro kanini no tũgũgĩthiĩ na mbere. Na harĩ mbeca icio kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩtongoretie harĩ mbeca iria arĩmi makombete na njĩra nene, ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 2.2 yumĩtwo nĩ Kiambu arĩmi makombete ciringi birioni 1.9 na arĩmi a kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩo wa gatatũ makombete ciringi birioni 1.6. Nĩ mbeca iria maheagwo o ũguo ndakwĩra cia gũthĩngĩcĩra mabataro mao ma kĩmũthingi wa mũira hihi magĩkĩamũkĩrĩte mbeca cia marĩhi ma kahũa kao. Anyway, ndikwenda kwaria mũno ũmũthĩ tondũ twĩna arĩmi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na ningĩ twĩna Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ na no mũmbunge kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na nĩ njĩrĩgĩte gũcera mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na ngĩkora ũrĩmi wa kahũa nĩ wĩkaga wega mũno mwena ũcio. Nĩ egũtwĩra hihi marĩ ta mbunge mawatho ma ũramati wa kĩgĩna gĩa Coffee Cherry Fund mahana atĩa na ningĩ nginyagia marĩhi ma njoherera. No tũrĩmenyithio nĩ arĩmi matwĩre marĩhi ma njoherera makoretwo makĩmatwarithia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kuga atĩ ũmũthĩ tabarĩra ya ũtaũku yothe rĩu twamĩerekeria kũrĩa Kĩrĩnyaga, Mũrĩithi Johnson nĩwe ũgũtũtereba tũrĩ hamwe na mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ oro ũndũ ũmwe na arĩmi. No tũkwamba kũnyitanĩra na arĩmi nĩgetha matwĩre ũrĩa mbeca icio iramatwarithia na ũrĩa mũbango ũcio hana na kana hihi nĩ ikoretwo ikĩmateithia. Kuma hau ningĩ tũrĩcoka tũthikĩrĩrie mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ engineer nĩgetha nake atwĩre marĩ ta mbunge ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mawatho ma ũramati wa kĩgĩna kĩu na ũrĩa kĩramatwarithia maũndũ magĩikarĩtie atĩa. Koguo Mũrĩithi Johnson wĩharĩrie tondũ ũmũthĩ aramenyithia atĩ mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ ĩndĩ nĩ Mheshimiwa Gĩcimũ Gĩthĩnji wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩcũgũ. Nĩwe tũrĩkorwo nake. Nĩ ngatho Mũrĩithi nĩ kũnjĩra nĩ Mheshimiwa Gĩcimũ Gĩthĩnji nĩ anyuagĩtwo maĩ twa ndimũ hau na heo kahũa wa mũira
tũrĩ kĩnyitanĩra hamwe nake mweshimwa wa kũrĩa gĩcũgũ nĩ kũrĩmagwo kahũa na njĩra nene. Ĩndĩ karibu sana mũrĩithi mũrĩ hamwe na arĩmi nĩgetha mambe matwĩre ũrĩa maratwarithio nĩ kĩgĩna kĩu gĩa Coffee Cherry Fund, maũndũ maikaire atĩa? Ndakunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Wanjĩrũ kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo ukigweta tukorwo tukereria ciĩgiĩ Cherry Fund, na ndĩna arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, reke makorwo makĩmenyithia marĩtwa mao. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mũgwa Gĩkombe kuma Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ, na ndĩ mũrĩmi wa kahũa. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Njogu kana Njogu Kĩbumba kuma ũrĩmi gĩtũra rĩa Gĩcũgũ Baragwe, na ndĩ mũrĩmi wa kahũa. Nĩ mũigĩtu ũhoro wa Cherry Fund? Cherry Fund twamĩigĩtue hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta yathurwa, yokĩte na CS yetagwo Peter Munya, na Munya yarĩ thirikari ĩcokanĩrĩrie mbeca tondũ nĩ gwakinyĩte bandũ SACCO cigakobithagia andũ na mbeca nyingĩ mũno ina interest ĩrĩ igũrũ. Rĩu thirikari ĩkĩona ĩthondeke fund ĩyo nĩguo tũkobage na 3%. Okay. We ũrĩ wĩigua ũhoro wa Cherry Fund na ũngiuga atĩ ũhoro wayo? Cherry Fund nĩ ndamĩigĩtue bingo ya thirikari yarĩ mbĩtũku, bingo ĩrĩa yokaga na CS wetagwo Munya. Nĩ yakoretwo ĩgĩũkĩteithia arĩmi ma kahũa arĩa makoretwo matena gũkorwo makĩgĩa na access ya gũkomba baroni thĩinĩ wa mabengi kana SACCOs nĩ ũndũ wa rĩti igũrũ. Nĩ maugĩte magatũkobithagia na 3% nĩgetha mũrĩmi wa kahũa tũbote gũkĩria kahũa production na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo mũrĩmi wa kahũa agĩtetheka. Nĩ wakwĩrire ũhoro wayo kana? Nĩ mokĩte bingo ya CS Munya, nĩ mokĩte na andũ mathomithagia thĩinĩ wa Kĩanyaga factory bingo ĩngĩko ya introduce kwa KPCU, na KPCU nĩ mathomithagia andũ acu ma Cherry Fund na magakĩcoka makĩthondeka ũhoro wa kuongerera production nyingĩ cia kahũa nĩgetha tũgĩe na kahũa kaingĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Okay, nĩ ũrĩa rutaga wĩra? Ĩkobithagia mũrĩmi arakoba athiara mũrĩmi aroka gũkoba Cherry Fund athiaga aka-apply kũrĩa ĩbeanagĩrwo tondũ twĩritwe bakuhĩ Embu, na mũndũ arathi arakoba nĩ rĩbagwa na thutha wa mwaka ũmwe na 3%, koguo tũkona nĩ rĩti nini mũndũ no iteithie mũrĩmi akombete. Nĩ ũrĩa rutaga wĩra? Kũringana na ũrĩa Cherry Fund ĩkobagwa through KPCU, no ukobe umundu individually, no ithuĩ tũkoragwo tũnyitanĩte arĩmi ani tũgaform society. Tarĩu nĩ ngoragwa society ĩtagwo Baragwe Cooperative Society. Twarĩkia kwendia kahũa bandũ ba management kũthi gũkoba bengi tondũ nĩ kĩgĩna kĩaigirwo nĩ thirikari na mũtũkobagithia na 3%. Tũthiaga tũgakoba kũu, twatua kahũa mũrĩmi agacokia na 3%, tugacoka tagwitũ Baragwe tũbeagwo na kĩbao. No nĩ tũgũkĩboya thirikari tondũ mũrandi ũcu no uroneka ũbaurĩte yongerere mbeca icu bandũ ba mũrĩmi gũkobagithua ciringi kuma 20 tũkobithague tũkabeagwa advance ya ciringi kuma 40. Tanjĩra atĩrĩrĩ, we ũrĩ wacio mbeca ici na wacio ngirate? Niyo mbeca ici kũrĩa ndĩciocagĩra society nĩ yekobaga, wakoba ugatũmĩrwo account yaku ũmũndũ individual ugatinwa 3% na itumagwo nĩ KPCU direct account-inĩ ya mũndũ, ona management ma society matibutanagia na mbeca icu, kĩrĩa mabeanaga no kiro cia mũndũ. Okay, we ũrĩ na ũkorwo ũrĩ wa ciebe ũcio wĩikaria kabinda kaigana atĩa? Mũndũ arabewa mbeca icu icokaga ibeanagwa mbere ya twatua kahũa utemũberĩtie nyumu, koguo rĩti yauma icokaga igatinua nĩ KPCU direct, tugacoka rĩu ũkabewa iria ciatigara ciaku thĩinĩ wa ĩrĩbi-inĩ rĩaku. Koguo mũndũ ikaraga kabinda kanene? Mũndũ ndekaraga kabindo kanene nĩ ũndũ itinagua tũtararĩbe kahũa no twarĩba kahũa igatinua. Iria cia gũteithia nĩ gũteithĩtie atĩa? Iria cianandeithia kũgũra input, gũtuithia kahũa na gũcoka ona wakwa rĩngĩ rĩrĩa rĩtiĩte nyumu mbere ya tũkabewa rĩti kũruta bici na maũndũ mangĩ mangĩndeithia ta mũrĩmi wa kahũa. Biggest challenge thĩinĩ ũrĩkũ mũnene wonekanaga rĩrĩa mwakorwo mũgĩka atĩ mbeca ici? Thĩna ũrĩa mũnene wonekanaga ta gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, ũngĩrora
Kirinyaga ta Gĩcũgũ constituency nĩ tuĩ tũrutaga kiro iria nyingĩ mũno koguo tũkoragwo tũkĩrequire mbeca nyingĩ mũno rĩu kaunti iria cingĩ nĩ cionaga ta tũgũkomba mbeca ithire no tondũ tũbeagwa nyingĩ tondũ nĩ tuĩ tũrĩmĩte kiumo gĩa kaũa na kĩomba gĩa kaũa nĩ Gĩcũgũ na Kirinyaga koguo wona thĩna wa ciũria wa komba mbeca ici twaria ũboro wa ma ũtegũcambia ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ tũkenagĩrĩra tondũ ciũkagĩra barĩa December ciana igĩcokaga January rĩu nĩ tũbotaga gũcokia ciana cukuru mbeca icu ite challenge tondũ tũtirĩ twagwa impengĩku tondũ thirikari ĩgĩtũtinagio 3% tukirikia iri challenge ni undu gota bara ringi tugaga o tuongererwe ni undu ungikorwa ni 20% na ringi ngorwe ndi na production nene no ikorwe te kunjegana ni undu wa mabuthira na maundu na urimi ni uthiete iguru muno tugacuthia ringi twakorwa ni ndawa ina goro tugacuthio na wakorwa maundu monde mena goro tugacuthia fertilizer ina goro no tutiri twatuika atiri ni tukuongererwa mbeca ni icu ni getha tukomiti goro cu wa fertilizer na mandawa. Asante de no akaigua ng'ang'a njero gĩa cio nĩ arĩmi akabua thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ reke ngũcokeria mwana gĩa studio kuma kaunti ya Kirinyaga gĩtagwo Johnson Mũraithi. Thank you muno Johnson Mũraithi. Nĩ arĩmi acio nĩ macira wega nĩ moiga ũngĩkorwo wĩna bata wa mbeca cia bithi kana ũndũ ũngĩ oro wothe kĩgĩna kĩu kana ngombo ĩyo ya Coffee Cherry Fund nĩ ĩkoragwo ĩkĩmateithia mũno. Asante sana Mũraithi bokunde tũmayoro hau nigetha nake mweshimua gĩcimo gĩthĩnji akorwo eharĩrĩrie na nyorotha mũmero wake nigetha mũcokererie oro rĩngĩ rĩu mũrĩ nake thutha wa gwĩthikĩrĩria arĩmi kuma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Kirinyaga kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. In the meantime Mũrĩithi akĩnyuaga tũmayoro hanini ndagĩka ĩmwe nigetha acokererie thome ndũmĩrĩri igĩrĩ tu nigetha kuma hau nyite ũgeni Mũrĩithi oro rĩngĩ hapa Gatundu North. Mkopo wa pesa ya kahawa ni ndoto juu factory 3 wezi walibeba kahawa yote. Poleni sana kuma kumwena ũcio wa kũndũ gwĩtwo Gatundu ya rũgongo nĩ poleni sana nĩ tondũ ũgwati ũcio mũronire. Njoroge Mũtetezi akia Mũtugo rĩu thirikari ĩrarehera o harĩa ĩkombithĩtie arĩmi marũni ma Cherry Fund no ĩkariganĩrwo nĩ atũheanirie nĩ gũteanĩria mathirĩ ma bilioni 6 na rĩu mĩaka 5 yerekeire gũthira. A very genuine concern orowegie kũrehera arĩmi thirĩ ũcio. Asante sana ngugĩte gũthoma igĩrĩ ũmũthĩ ngwĩrire nĩ ndĩrathumbũrwo nĩ karohayo ndigũthoma nyingĩ. Mũrĩithi nĩ warĩkia aranja nĩ arĩkia rĩu kũnyuaga cai nigetha kana kahũa marĩ na mũheshimu wa gĩcimo gĩthĩnji. Karibu Mũrĩithi rĩu oro rĩngĩ nake mũheshimu atwĩre kũrĩa mbunge mareka atĩa. Karibu sana Mũrĩithi oro rĩngĩ. O tu ng'ang'a Wanjoroge wakorwo ũgĩtarĩria ndĩro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thwakorana na mũingĩ na ndĩra mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩwe wakiri gĩcimo gĩthĩnji. Karibu mheshimiwa no twĩre Cherry Fund ya mwaka wa 2023 mũigĩte kĩgĩna kĩigana atĩa? Mwaka wa thirikari wa kĩgĩna wa 2025-2026 nĩ tũrakoretwe tũgĩkĩra thĩinĩ wa budget ta mbunge kulingana na proposal ĩrĩa yokire kuma kwĩ Ministry ya Cooperatives bilioni 1.5 mbeca cia Coffee Cherry Advanced Fund iria igũkorwa ikĩguna mũrĩmi na kũmũgitĩra kuma kwĩ mathirĩ arĩa mena interest nene. Mheshimiwa no ũtarĩrie kũigĩrĩra mbeca iria irekereirio? Nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra na nĩ ndĩrenda gũconfirm atĩ ciothe nĩ ciarekererio kuma gwĩ Treasury kũhetũkĩra new KPCU na nĩ mbeane na angĩkorwo kwĩnacio itembeane no igũkĩbeanwo tondũ mbeca icio irarekererio iticokaga Treasury rĩngĩ nĩ cia kũguna arĩmi a kahũa. Ti mũracirũmĩrĩra atĩa kuona nĩ ciabũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Angĩkorwo be bandũ bangĩkorwo atĩ mbeca tĩndĩbe iria ciagĩrĩirwo nĩ irĩbwe cia Coffee Cherry Advanced Fund kana mũrĩmi angĩkorwo hihi no akorwo atĩ nĩtue mbeca nyingĩ gũkĩra iria akĩoire
bena mitaratara ebuthikaga mbere new KPCU ikoragwo available with farmers to address any concern. Commissioner of Cooperatives ni available na nginya Ministry ya Cooperatives na maundu macio mothe mangikirema kana stages icio ciothe ingikiaga gukorwa igitethia murimi ithue tubana ta mbunge twibo tuthikiriria murimi na nigetha ngikorwa bena concern yo yothe tondu no tupote gukinyira atongoria acu nebenya tukorwe tugitethereria murimi baria angikorwa akibatara utethio. Parliament ni ikoretwo ikirumirira nigetha mbeca icu cia Coffee Cherry Advance Fund ikorwo ikibuthika na njira iria yagirire na ikirematwa ni new KPCU kuringana na watho na ikorwo ikiguna murimi wa kawa na tubuthagira kana turumagirira njira ya oversight na kuria bunge kwina committee itagwa special funds accounts committee iria ikoragwa ikirora funds ta icio ikoretwe special funds cia tariu cia kuguna arimi na funds ingi na ni makoragwa makithuri maburi irabuthika. Ni gukoragwa na Trade Industry and Cooperatives Committee iria nayo rubonge rwa cooperatives rukorwa rwi rungu koguo ni ikoragwa iki oversight na kuria ciuria kuria kwagirire. Igite mitaratara bana ate kuona ringi uria kwendaga mbeca akorwa akibeo mbeca iria ekwenda ringi itigakorwo ikibetio. New KPCU ni ikoragwa ina uigiririki wa ku guide na gutara arimi mubuthirire wacio na ibiagwa o arimi aria meandikithite na cooperative societies ni aria maronekana kuringana na record ciao ni mendagia kawa na itikibeanagwa ati kuringana na ibiana kuringana na kiro ukabewa kuringana na kiro ciaku na mbeca iria urabatara angikorwo no ubote kuriba riria ukaribwa kawa gaku mbeca icio igatinua ukabewa balance. Koguo gukorwo na mutaratara mwega na mwena wa new KPCU kugiririria mbeca icio itigakorwo ikibuthika uru ni ndauga ni gukorwo kwina maundu ma oversight ya parliament nigetha parliament ikarumirira ikona at least mawatho aria makoretwe makiramata mbeca icio na regulations ni marumirirwa na nigetha gutikae gukorwo ati bena ciringi onemwe ingiura ya Coffee Cherry Advance Fund. No gidi gutariria mbunge ya bururi irekate kuona ni akorwo ikiriria maundu maria maravutia murimi wa kabua. Bunge ni ikoretwe ikirora concern cia farmers na njira imwe ya kurora this concern ni gukorwo ati andu aria endi wega wa andu makawa na ara makoretwo makirumirira buria andu akawa mangitetheka na makore makiona ngombo ya raithi tondu ino ni ngombo ni ta ya free no ni ngombo ugucoka uribe murimi wa kawari bwa mbeca tondu ndiruga ni ta ya free tondu murimi ari atinagua o 3% ya operational cost ya mbeca ici. Asante Ng'ang'wanja Rogo sire mumbunge wa Gishugu no wakiri Gishimo Githenji rego sokere mwaro kujiga studio kuma county ya Kirinyaga jitagwo Johnson Muraithie. Thank you so much Johnson Muraithie no atarutira wera mwega muno makiria muthenya wa umuthi uhurite kambe ku gicigo-ini kia ubunge gia Gishugu ku kurimagwo kahua na njira nene muno na ni ngatho rorenji kuri mweshimua Gishimo Githenji. Ni gwitikira kwaranaria hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa umuthi ni tondu ha mahinda gukinyia hau. Asante sana kuri Johnson Muraithie ni undu wa itemi riaku thiini wa tabarĩra ya umuthi na mundu gwitwo Sami Theuri Mbogo ni tondu wa itemi rianyu harĩ tabarĩra ya umuthi. Asanteni sana, tugomane wona ciahanda thaa 4 ni ngatho cia mwanya aikaria kuria Naroko. Kungihitia kure
mabarabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga arabu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda ũmarĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na Irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara maĩ cukuru thibitarĩ gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na Irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.